ya riri icio ya thirikari ya Azimio ingituika niyo majority mahogore William Ruto ri debate yo iho na niwega njuge atiriri no kuhoteke Junet agene ogete kia majority ri Raila agwe kuria ri aoka arabatara kunyitana Kalonzo na nyita na Uhuru niguo mwe kura cia ciothe cia Azimio ria ciari mwe kura cia Wiper kura cia Jubilee na mwe kura cia ODM macoke marie na Eugene na marie na Rigathi wa Gachagua niguo kura cia andũ arĩa macupporta Gachagua kuria bunge na kura cia Eugene ciothe icokanĩrĩrio. So the principles ya Amolo Odinga, Rigathi Gachagua, Uhuru wa Kenyatta, DAPK party leader mũndũ wĩtwo Eugene na Kalonzo Musyoka manetwo na mangĩikara thĩ rĩ no mena numbers njiganu kũingata Ruto ko impeach Ruto kuria parliament. Yes, geithĩka mũno mũrori witũ o kũrĩa guothe ũrerorera ri na nĩ thengiũ mũno nĩ ũguo wa land ha gũka kwĩrorera. Nĩtũkenaga mũno nĩ inyuothe mũkaga o hĩndĩ tweka video mũgoka kwĩrorera na kũmenya nĩ atĩa tũraigana nĩkĩo na ithuĩ twaigire no nginya tũrĩũkaga haha nĩgetha tũgakorwo tũkĩmũthereria maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, maũndũ megiĩ siasa, maũndũ megiĩ economy na maũndũ megiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ Kenya. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩgomanĩte haha o rĩngĩ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno matũmicĩte mũno nĩ mũhũrĩte thimũ mũno mũkaiga kagwathire atĩa kandũ magĩtire gũtuĩka itungati ndĩmwĩre tũtiratiga tũtigũtigaga twatĩra andũ othe arĩa matũkinyĩrĩte andũ ta Kathy G, andũ ta Jerry Kirema, andũ ta Joyce Anthony, andũ othe arĩa matũkinyĩrĩte gũtũria Gatareka show na tũrarĩ tũmĩhang'o ũguo fulani no ithuĩ tugaga hĩndĩ ciothe tuona kanya no nginya tũgoka haha tũkaranĩria nĩgetha tũgatigĩrĩra nĩ mwathererwo nĩ maũndũ ũrĩa mothe marathiĩ na mbere na tarĩu nĩ gũthiĩte maũndũ maingĩ mũno na nĩmo nĩkĩo twoka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria tũmenya manisũ ngone marainũka Ruto nĩ ekũhagũrwo maũndũ macio mothe na ndikwenda kwamba gũkĩria hau ndĩmwe niĩ njagũkara nja wa Gatũa nĩ handũ ni ha Chuma Moto TV na ndikĩrĩ ndĩ wiki otoguo ũrakĩona tũkĩrĩ na mũndũ kĩgene ta DPP na mũheshimiwa na mũndũ kĩgene ta DPP nĩwe ngũnyita ũgeni kwa ndagĩka ĩno akĩmũgeithie na agĩtũnyitĩre mũheshimiwa ũgeni na getha nake agĩtwĩre tũire atĩa kuma twĩrĩgana niĩ ndĩ na kaũru na in fact ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ maratwagĩte kahinda keho no ningĩ nĩ twagĩcokereria tugaga shughuli nĩcio nyingĩ no ningĩ nĩ twetha mahinda tũgagĩũka haha tũgakĩteretanga tũtiũrĩte na ũru andũ inbox rĩ makĩũragia kaitungati mũragĩthire kũ kaĩ mũrakĩgũrirwo kana maũndũ ta macio andũ aingĩ nĩ matũrĩtie mũno no ndĩmwĩre ithuĩ twĩ haha ũguo nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo na tondũ twĩna mũheshimiwa tũrakĩenda agĩkorwo akĩmũgeithia agĩtwĩre kũrĩa ko magĩkiuga namna gani agĩtwĩre kana niuge ĩkĩrĩ o kuo na maũndũ ta macio. Karibu sana mheshimiwa kijana msafi. Thank you muno njuge ndĩ na ũru tukoretwo twĩna thayũ tũregene last week gĩkĩ nĩ kiumia kĩerũ na Ngai no agĩtwĩkĩte wega rĩera nĩ rĩega mũno makĩria gwakwa mũciĩ tũtikĩrĩ na ũru actually na kĩndũ ndĩnakĩo no ngeithi nyingĩ cianyu mũthuri wĩtagwo Rũcinĩ Kamau kuma kũrĩa itũra rĩa Thĩka actually nĩ akenirio mũno nĩ show ĩrĩa twekire ya gũtarĩria mũtaratara wa ithurano andũ makenete mũno na mũthuri ũcio aranjia ndoka ndĩmũgeithie mũno agĩthĩka mũno Rũcinĩ Kamau anja nĩ amwĩroragĩra mũno na ndĩkĩna mũtumia ũngĩ atekwenda kũgwetwo rĩtwa mũtumia wa bata mũno actually wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Tetu aje ndoka ndĩmũgeithie na aranjia nĩ aramwĩrorera mũno makĩria na araiga nĩ arakĩmũhoera mũno tondũ araigire nĩ mũraruta wĩra mwega na araiga rĩu tondũ nĩ they are retired nĩ aciarĩtwo arĩa makĩritaĩte rĩ marakiuga rĩu inyuĩ nĩ makĩrorete igũrũ bũrũri nĩ nyumu gũthondeka so icio nĩ some of the salams iria ndeketwo cianyu ndikĩndĩ agĩcenjia marĩtwa nĩ tondũ wa mwĩroreri ũrĩa ũkuona show ĩno mũthenya wa mbere rĩtwa no rĩrĩa Isaac Mũngai kijana msafi na nĩ chairman wa Nugema ndikĩrĩ ndĩrahagũrwo andũ kũhagũragwo watĩra nĩguo no ũtigire gũtuĩka gĩtungati no ndigĩo tuĩka gĩtungati na ona niĩ nĩ ndũmĩte ũrangeithia nyingĩ mũno nĩ mũndũ ta David Kahũra nĩ anjĩte ndĩmũgeithie na ũngĩ ũtinda anjĩraga we eroragĩra kuma Nimesota Kenya by the way nĩ nyona mũndũ etagwo David Njoroge gwĩtagwo Nimesota Kenya kũrĩa Mombasa aigatĩragĩra kuma Nimesota Kenya nĩ nyona comment yo mũno ya Nimesota Kenya etagwo David Njoroge na ndĩ thengiũ mũno nĩ mũtũkenagia twaigua na andũ a Naroko kwanja
nä naroko å rä a ndamwä fair na angä andå a naroko oko by the way gå rä te mafansi maingä nginya mathai marageria gå thikä rä ria gä kå yå nä naroko na andå othe kå rä a bå rå ri wothe handå warå ma arä o metå raga me kå rä a må rang'a me kå rä a kä rä nyaga me kå rä a nyä rä me kå rä a kä na andå a gå kå bå rå ri-inä kä rä a megetekaga rä maingä nä kä o nginya nä må horo wake mone matambå rarä aingä matikomentaga no nä mahå raga thimå na å ngä å ka mahandä angä nä a mami witå nä a cåcå witå na aingä meroragä ra kuma tv-inä koguo hau no rä mo rä ngä nä gå komenti ona magå komenti nä tuonaga na nä tå kenaga arä othe må hå raga thimå nä må tå kenagia må no na ithuä tugä twaigire tå gå thiä na mbere na gå tetera bå rå ri tå gå thiä na mbere na kwaria maå ndå marä a mothe marathiä na mbere tågoka tå kamothathaå rä ra ta rä u tarau maundu mao mothe mathiete na mbere nikio toka ho muthi tumuthathaurire mumenye ni atia wothe guthiete na mbere na he haro ya mundu mwe etagwo Lucy Kiranga araugire ithue kae tutakigeithagio na ndakiuga arani inbox arakinjira ona akini arenda kugeithio Lucy Kiranga ndio kana kuria gwetagwo atia Garf na igone wageithika na to Lucy Kiranga andu ningi eno ngi uranjirite ati gutie hindi ata commentaga na ndimugeithagia riu ritwa maniri ora ma no nginya ndire kugeithia tana riki tukirikireria hena andu ari manjirite ati matigwetagwo na ti rimwe ne haria mako mari ingi ti kuriganira muko muriganira no tuonaga no ndu wothe wa comment ni ona ongerera ni gutire comment itaraikaga nigetha ukamenya ni ndona na ciothe ni tuthomaga na ni tunyitaga na nikio ciuri imwe tukakuria iria muritie eni yes ndibi gwenda twambie ku riu maundu ni maingi muno tutakiaririirie after a very long wait andu ni marari na hanjam na hamu ya kumenya kuria wa Munyoro niki kingiuma kuo na mweshimwe ndio kana maundu maria uraiguire ku ni marari expectation ine yaku tondu andu aingire kuringana na matina maraiguire expectation uria marenda kuigua ri tigo maraiguire hi kuringana na weri report iria Gachagua araheanire ri kana mwerekero ucio ri ni uronire ta kuragiriru gukorwo kana muragibangite ata tondu we wakire ku uguo noguo niguo murabangite mutuhe hope nyingi nginya mucoka ningi muke mutwaririe nginya na gikuyu ngucira tutanathie hau no wega njokerie he mundu netandikite comment-ini thiini wa kuria mutambo wa Chuma Moto TV ndonete uritie kiuria githuno kingi kuona kwage kindu gitagwo 50+1 kana gitingitangathwo kana guthiaga ate he kiuria ithia ndiukana no he kindu ndonete kia muthemba uguo na no wega ndimwire 50+1 ingiaga kuoneka ni mucoka kindu gitagwo rerun na rerun ni cokagwo ni namba 1 na namba 2 aya angi maticokaga rerun oguo Ruto magicoka na Raila korwo ni 2022 Wajakoya matingicoka that is 50+1 na bemwe age akwa 10 na ndakimwirite 50+1 ikoragwo yumete kwikura ira ciothe the valid votes cia presidential ciothe cia tururanirwo na bemwe akorwo kinyitie nuthu ya icio na kure game extra koguo wewe hau ugaga ati ndikaimira uria ukahota no akahota ungiakumira he mundu tangihota tondu thiini wa githuno gia president kure imwe 1 no itume kure imwe tu uguo takara no itume tucoke rerun 1 vote uguo no wega gwitheria hau uguo no kaga hau ni gutheria tondu twaigite otherwise tutiari sure waigite anga macoka mari othe kana mundu wa support uria kwenda thiaga rerun na yacoka rerun na mbemwe na namba 2 nio macoka kiharo aya angi no support uria wothe ukwenda kana ukiinuke mutumia aku akorugera kima aikuhuraga thino ni tondu wa gukirundwo thutha wa gwitengera ihenya riu riothe no obvious ona kuri ari riu candidates acio angiri obvious riu hari aria mago support either candidate ucio tukoragwo wi mugirie no support mwena uria ona kira mekaga ri magicoka rira na mbemwe na namba 2 ri othe metengeraga kuha aya angi marari thutha tondu kura cio nicio cigutuma mundu aingire niguo mekaga wow yes 2027 ni ndiona ka kungithia rira ni Ruto ndangiko hau Ruto ndangako namba 4 Ruto anga kungithia rira no anga Wajakoya na ringi matiangi kana Ndinyo kana Rigathi wa Gachagua kana maybe Eugene kana Kalonzo tondu mwena witu no natukira coalition ya andu aingi so whoever be the president in our coalition gwiciria niwe ungengethanira na Wajakoya tondu Ruto ndangikoe namba 2 nakora ya mang'andu ra magacoka rira ni kungi ko kwinayo no ndio natagwa ko nayo tondu ndiramurie Bantus ora tunyitanite ta Bantus already tunakula milioni 15
so uguo nĩ kuga gĩthono gĩkĩ tũgacinda nĩthuĩ tũkaiga history thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩrĩa ĩtarĩ yonekana na ĩrĩa hihi rĩngĩ ĩtakahota gũbunjĩka mĩaka ĩngĩ ĩgũka narua. Yes, ndĩrenda tũcoke kũrĩa wa Mũnyoro nĩ wagĩthikĩrĩirie na nĩ wagĩkĩiguire Rigathĩ wa Gachagua arĩ address bũrũri mũgima no akĩ address Mount Kenya. What is the strategic plan? Ngwĩciria Rigathĩ andũ aitũ makoretwo makĩona Rigathĩ nĩ akoretwo akĩaranĩria na andũ aingĩ mũno na wa Mũnyoro gũkoretwo kwĩ so busy than even the State House and the current office ya Deputy President combined. Andũ makoretwo magĩthiĩ kuma ng'ongo na ng'ongo magĩtwĩka kĩndũ gĩtagwo consultation tondũ nĩ twahire Rigathĩ wa Gachagua wĩigĩrĩrĩki wa kuoya mawoni ma andũ a nyũmba itũ aigue ũrĩa andũ mangĩenda na nĩ aguo akoretwo agĩka and as a result kũringana na mawoni marĩa akoretwo akĩoya nĩ tũrarĩvire into a conclusion nĩ atĩ rĩrĩ tiro rĩrarĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũrugũria kĩama number 1 kũringana na mawoni marĩa makoretwo makĩoywo tondũ aiguire agweta along the way nĩ kũronanirie other regions other tribes other communities on our main interest ya gũkorwo makĩenda ma incorporate nĩ mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũrĩa wa Mũnyoro tondũ mũririkana Rigathĩ wa Gachagua arakoretwo Deputy President wa bũrũri wa Kenya kahinda ka mĩaka 2 na nuthu rĩ nĩ arakorirwo athondeka network bũrũri-inĩ na tondũ Akenya ti akĩgu rĩ kũrĩ some communities makoretwo makĩona Rigathĩ ndaingatirwo na kĩhoto na Rigathĩ ti atĩ arĩ mũkabira no nĩ aragĩrĩria mũno ũhoro wa mũkenya na Wanjikũ wa kawaida na community icio ciarĩkia kuona ũguo rĩ makona mũndũ ũyũ ũreciria andũ ao na akamatetera nginya akamenwo nĩ andũ arĩa nĩ gũtetera andũ ao rĩ ona ithuĩ tũngĩnyitana nake rĩ toguo egũtũtetera right nĩ twarĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ Jesu oigire atĩrĩ ũngĩhokeka na kĩndũ kĩnini ona ũngĩhoya indo nyingĩ no kwĩhokeka koguo angĩkorwo Rigathĩ nĩ akoretwo akĩhokeka gwĩ community ĩmwe ya Mount Kenya rĩ akamatetera such that nginya akamenwo nĩ andũ arĩa angĩ rĩ rĩu ũyũ angĩkĩhokerwo community ciothe cia Kenya ũguo ti gũkiuga mũndũ ũcio nĩ mũndũ ngoro yake ĩkoragwo he mũndũ wa kawaida na nĩ tondũ ũguo rĩu community iria ingĩ kũrĩa kwa Maathai kũrĩa Western kũrĩa kwa Jaruo nĩ makoretwo magĩthiĩ kũrĩa wa Mũnyoro na nĩo maratũmire ambe kũhingahinga break ya kũlaunch kĩama tondũ we aigĩte nĩ ekũhengera andũ aitũ mwerekera ũrĩa tũgũikara ta community na kũrĩa tũkũrora no rĩu rĩa aronire community ingĩ cina interest nacio nĩ cikwenda kũ incorporate rĩ no na arona rĩu rĩ tũgũbanga maũndũ ma nyũmba no ona tũgĩthiĩ kũrugũria kĩama rĩ tũkũrugũria kĩama title nĩ itũ kana logbook nĩ itũ no nĩ tũgwĩtĩkĩra community ici ingĩ ona cio ciũke ituĩke abiria thĩinĩ wa ngari ĩrĩkũ thĩinĩ wa ngari ĩyo na nĩkĩo araigire ũndũ ũmwe araigire wa bata mũno aiga kĩama gĩtikaronchirwo Mount Kenya gĩtikaronchirwo kũrĩa wa Mũnyoro gĩkaronchirwo kũrĩa the capital city of Kenya Nairobi ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe kuma bũrũri wa Kenya rĩ othe magacemania Nairobi tũthiĩ tũkaronchi kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo kĩama kĩu rĩ kĩbaũndĩtwo thĩinĩ wa Mount Kenya kana nĩ kĩama gĩbaũndĩtwo nĩ Gema na ithuĩ nĩthuĩ twĩna logbook no tũgacoka tũgetĩkĩria other communities maingĩre ona maingĩre ngari-inĩ ĩyo na maneo iteta abiria arĩa angĩ ona tũkamakinyia tũkuĩte kĩoneki gitũ gĩa community ya Gema rĩ ona region iria ingĩ rĩ ona tũmahe kanya na tũma incorporate tũmetĩkĩrie gũkorwo me hamwe na ithuĩ ona kĩo kĩoneki kĩao rĩ ona kĩo gĩkuirwo hau ũguo no hĩndĩ ciothe ũtongoria wanakona Mũgĩkũyũ nĩ muonaga agĩkinyanĩria iroto cia Gema nĩ akinyanagĩria iroto cia region iria ingĩ nĩguo bũrũri ũkarũngara hĩndĩ ya Kĩbakĩ program icio ciothe ekaga rĩ ekaga program ciateithagia Kenya at large mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ maũndũ marĩa mothe arekaga rĩ arateithagia bũrũri at large gũtirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ arĩ a sideline other communities thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa tũrona njakara ĩno ĩgwĩtwo William Ruto ĩkĩgeria gwĩka go sideline some community na kũma isolate ndikanwanyita na nikio other regions matarĩ na thĩna na ũtongoria wa Mũgĩkũyũ na nikio matarĩ na thĩna makiuga atĩrĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũkwenda kĩama kĩu mũrarugũria tũkorwo twĩ thĩinĩ and sisi hatuna shida tunakubali and we welcome them no kĩama gĩkĩ we ndũrona kagĩkorwo na mĩthingi ya ũkabira angĩkorwo nĩ kĩama kũringana nginya ũrĩa araiga ngari itũ ithuĩ tũtakĩrĩma ti koguo ti ngari national tutiraga nĩ gũkũi turatiga nĩ mũgũkũingĩra andũ angĩ no ti ngari national nĩ ngari national ti ngari national tondũ nĩ ngari national no ndĩmwe for example na rĩrĩ rĩu no ũgũre matatũ ya gũkua Nairobi matatũ nĩ yaku no ĩrakua mũndũ no we nĩwe tarĩu twĩna MTN rĩ nĩ sako ĩkoragwo founded thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a right no ĩkuagĩra harĩa Koinange Nairobi ngari ĩyo MTN rĩ ĩkuaga mũndũ o wothe ũrenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a
no ngari ino ri sako yao ni founded kuria Murang'a no Nairobi igikuwa andu Nairobi ri irakuwa mundu wothe uguo ni ta kuga atiriri kiama giki ni founded thiini wa Mount Kenya logbook ya ngari ino itu igukorwo logbook yandikitwo Gema ni logbook iyo nitwo ni Gema no region ici ingiri ni tukumetikiria ona mahuthire ngari iyo gwiteithia na kuhuthira ngari iyo gwiteithia ni kuga atiriri mugithio keingire kiama kiu gitu mumathai keingire kiama kiu gitu niguo maundu maria interest cia community ya mathai ri tugitetera uhoro wa maundu maitu mage mari tukorwo tugitetera maundu ma mathai thiini wa kiama kiu tukorwo tugitetera andu agithii kana andu akuria Jaruo-ini kana andu akuria Western thiini wa kiama kiriku thiini wa kiama kiu uria guthiaga ni atiriri tariu twina kiama kia ODM ni founded thiini wa Nyanza twina kiama kia Wiper ni founded thiini wa kura Ikamba-ini twari na kiama kia DAP founded kura Western twari na kiama kia TNA kia founded guku Mount Kenya na nikio gyathondekire thirikari ya 2013 na kiama kiu ona some of the officials of that party ona matiari ya Gikuyu somebody like Sakaja na Olo nio mari some of the officials na nona kiama kiu kia founded ni Mount Kenya gya TNA no other communities ni metekiririo na ni marugamirite kuona kiama kiu na makihotana uguo what happens ni Gema yuke metha-ini irehe mathai na irehe Githii na irehe Ikamba na irehe andu aria angi muthondeke a national outfit no mutingiwe atiriri it is not a national outfit at tondu ni founded kiria ati Mount Kenya gutakiri hindi igituka founded riera-ini gitingiko kiumite riera-ini kana no hoya no nginya he haria kiumite president akoragwo a symbol of national unity no akoragwo imite gicagi fulani either ime Isaweri aime Uthaya kana ime Sugoi kana ime Kabarak no gukorwo aimite gicagi fulani ri does not disqualify that person to occupy the office of the national unity as a symbol na ru ngorie ri tondu ngari no muraiga ni ngari njeru ri na kwina andu angi mario hau marigicirie Gachagua mena ciama ciao na murakigura ngari ingi njeru kiama kingi ni giaki na gukire na ciama ingi ta Room Justice muturie na kiama kia DP kwina andu ta munya mena ciama cia PNU he bata uriku wa gwithondeka kiama kingi gia guku Mount Kenya na kwina cio na kwanya tungiririkana mundu kaine ta Gachagua no ni ateithiriirie muno kunina Jubilee iria yakionekete ta rio kiama gia guku Mount Kenya ena ciama icio gutiri uroka ukera Gachagua atiriri handu hatwambie kiama kingi ri reke tuhengere ruriri kiama giki gituike kiao gutiri mundu ureka atia gutiri mundu ureka uguo ndu Gachagua niwe wina bata no ona niwe kiagirwo guthii kukiwa ma approach ya mere atiriri na gutiri mundu wi willing gubunja kiama giake tondu what happens like mwina ciama nyingi ta ithano kana cia inya ri na ni mwe reke tunyitane tutarurire tukona kiama kimwe ri musibunjaga ciothe mwathondeka one outfit as of now gutiri any single political party leader from Mount Kenya we willing gwika uguo so ni mauhetwo of course ni mauhetwo na tondu gutiri willing gwika uguo ri what do we do as a community if we at the end of the day we found our own new outfit tukorwo twina kiama gitu so but why can't you to try outfit ici ingi niki no ndumwe ona icio ingi no moke na mafiti giki koguo ndikanwanyita ona ene icio no moke mafiti kiama-ini kiriku kiama-ini giki kwina ciama ingi ngari njeru he kaundu koragwo hana ngari njeru ti undu umwe na ngari nguru reke ngure muthuri ungithie ya ndiume na ngari njeru ri ngari iyo ni uthiaga kahinda kaya muno ugikaigua ni gutufa kana ni uguthie garage guthondeka tu maundu so nduge compare ngari njeru na ngari nguru so there is a need for us as a community gukorwo twina kiama kieru niguo ona kiama kiu kieru ri we start a new history with other communities maybe yes kwina PNU ya tene kwina na Kenya ya tene kwina maybe Jubilee ya tene but we want a new political party so that we start a fresh engagement with other communities itho twambie hamwe ndikanonyita itho twambie hamwe na ruga political party aya ni magwitikira kuingira cia kiama-ini kiu matige ciama ciao maundu megukoma memeri no utige gya kuingire giki na waigua ndugutige gya kuingire giki ri no tukorwo twi athletes
no support gĩkĩ no tukorwo twĩ affiliates, tukorwo twĩ under one umbrella, no tukorwo twĩ in one coalition. Okorwo rĩngĩ nĩ munya wa PNU aige kĩama gĩkĩ kĩerũ mwahingũra kĩa rũrĩrĩ na kĩama gĩakwa nĩcikũrutithania wĩra, ĩtikũrutithania wĩra, na hiyo inakubalika katika sheria, inakubalika. Ũndũ ũngĩ rĩ, okorwo he ũndũ arakaririe andũ Sunday, mũndũ ũngĩ gĩtaga Chagua akĩkana arĩa wakĩgwĩte nĩ kũheana ndũmĩrĩri, tondũ nĩ makĩendetie guoya mũno na tũbica kũrĩa mathi wa Mũnyorothe, andũ kũhingũrĩra ũguo kũingĩra live yake rĩ, araiga atiriri ndenda kumwira atiriri muriega maundu aragia gikuyu na comment icio andu marakarite aragia gikuyu ndarageria bururi wi wothe wambe uririkane atiriri national address muthenya uria aigatirwo thirikari-ini ri ndathire Githumo kana agithie kuria Rift Valley athire guku ki athire wa Munyuru nathi wa Munyuru ri andu aitu atiriri no tondu ni mwana ora goikara ri ni nĩ ngũkorwo ngĩaria na professionals njarie na andũ ahonge itiganĩte gũkũ gwitũ nyũmba ĩno itũ na maũndũ marĩa megũkorwo makĩnjĩra rĩ nĩ ngũka ndĩmwĩre nĩguo twambie rĩu kũgĩa nda election tuta community koguo kaũndũ gaka ũkakore mũthenya wa Sunday rĩ nĩgetha barĩ already ambĩtie na nĩ mũyũ ũguo na rũrĩrĩ rwitũ ũguo oka kũmahe kĩndũ gĩtagwo briefing ya harĩa akinyĩtie engagement na andũ a rũrĩrĩ ndokaga kwarĩria bũrũri wĩ mũgima na nĩ mũĩ there is no confusion mũthenya ũrenda kwarĩria bũrũri wĩ mũgima rĩ etaga Citizen, NTV, KTN, na ndakĩrĩ thĩna na kwaria gĩthũngũ. Kana gĩthweri. Akaria bũrũri wĩkĩ wĩ wothe. But this time arageria nyũmba itũ kũmahe kĩndũ gĩtagwo briefing. Tũngĩthondeka committee na tukone wĩra wĩta chairman. No nginya ũgaikaraga ũgĩtũhea preliminaries. No nginya ũikara ũgĩtũ briefaga ũtũhea briefing harĩa task force ukinyetie maundu and therefore Rigathi Gachagua was directly reporting to our people from Gema community nikio achuzire kwaria na vernacular stations there is no confusion about it. Aya nao ma complain mataigua gikuyu ri ni metere muthenya wao ni ureka atia muthenya wao ni uroka na woka ri kiama ko gikarancho Nairobi ri agakorwo akiaria githungu kana agakorwo akiaria githweri tondu no kuri ni kuri undu na ihinda riaguo rita riri arageria gikuyu Buna Meru ni warageria na nikio tete TV ciothe ciake cia kuma bũrũri wa Gema na rĩu hĩndĩ ĩno waragia rĩ na tondũ nĩ akiugĩte na akiuga nĩ interim report na andũ magagetera mũno nĩ akuga ũndũ rĩ nĩ atĩa mũnene augire nĩaugire maũndũ ma bata mũno wa mbere akiuga one tũreciria gũthondeka kĩama gitũ tũrĩika no other communities nĩ monanĩtie concern nĩ marenda kũ incorporate so he was reporting to us tondũ tũtiroyo ũguo niguo rĩrĩ rĩa tũkuona rĩngĩ kĩama kĩrĩa gĩathondekwo secretary general rĩngĩ nĩ mũbaruya kana nĩ mũikamba kana nĩ mũmathai rĩ mũtikanarigwo atĩrĩ kagwathi atĩa tondũ already nĩ atũbrief atũria atĩ communities ingĩ nĩ irenda onacio kũ incorporate na tũtingĩrega itiguo tondũ bũrũri ũndũ ũngĩethwo nĩ community ĩmwe wika na mbara twarũa na ndemethia ĩrabatara kũmbanĩrwo nĩ andũ kĩ nĩ andũ othe na kaba tũkacinda na kura milioni 7 mũndũ ũyũ ukira tumucindana imwe kana igiri kana tuthie Iran uguo mundu wothe urenda tureka kindu gitwa mob justice mundu wothe nyitete higa akienda kura William Ruto ucio ni turamubatara korwo mwena witu ona tungata twoe community ciothe William Ruto atigwe mwena uria ayika rugamite kona kure mweri uguo niguo tungenda wega muno makiria and that is why hari na gitumi kiega muno gya guka gutiripotera so interview yari very important to ne atwanirie uria the status of the national politics uria maundu maikarite na maundu maria marathie makiyumiragia so ne atu reporteire maundu mari very much important koguo ne ngukihoka we mwiroreri we hau uguo ni wagikiega no tauku niki kiragithie na mbere tondu andu aingi maroragia atiriri no twetere kaundu gaka anga mieri 3-5 ningi ona oho ndimere atiriri ale ndwara mo siasa ri this is not even the right time ya kulaunch kiama gya political ya go kahotana 2027 the best time most likely ikoragwo 1 year before the election ciama nyingĩ njĩra andũ aitũ ciama nyingĩ iria ciũkaga na mũcicimũko mwega ikahota gũcinda gĩtĩ gĩa presidential nĩ ciama iria ifomagwo 1 year before the election koguo ona mwaka ũyũ wothe ona Rigathi angĩa gũtangatha bado mwaka ũyũ wothe egũkorwo still within the timeline wanyitai wambe umenye tutie twage na IBC koguo na tungĩra njikia mũthĩ ũyũ rĩ by election iria ciĩkuo cibutanyĩte gwĩkwo rĩ tutiri hĩndĩ tukarũgamia mũndũ tondũ tutina kĩ na IBC uguo still by the time tugĩe na IBC rĩ turona time njega ya gũkorwo kĩama gĩka atĩa gĩathondekwo so onaga gũkĩra ncho na mĩyo ona rega kũra nchu mwaka ũyũ akĩra nchi
maybe 2026 twako to within the timeline tondu mukurikana na UDA it was founded I think 2021 1 year before the election na ndona ta andu makunoga muno gutinda mwetereire kindu matikonoga tondu hatiri undu kiama kirugamitie andu mangiranoga koro hena undu kiama kiu kirugamitie no ru gutiri undu kiama kiu kirugamitie babe mamenye atiri kiama giki na twagithondeka umuthiri gitigukorwo na mbunge kuria parliament tondu gutigithurano gikuo Mwanyita tutigukorwo na MCA tondu already MCA me mbunge ithurano ni ciekirwo ugo hatiri undu no mwe political kwa ukorwo tutatangathite kiama ati hena undu urugamite hatiri undu urathuka uti undu urugamite ni kiama gia gacagua kwa ukorwo gitangathitwo so we still have enough time no consolidate meciria ma andu aingi niguo tukigie na waragani na tugie na wandanduku na njira nene makiria kabai na ndĩregora kabamu arĩa mageteire tu atangathe kiama hena andũ metereire atĩ nginya uge nĩ waranyita mbaru president 2027 asa ndikwenda kuga acio nĩ kũgũrũka tondu nĩ andũ aitũ no rĩu acio nao nĩ magĩteng'era mũno is like the same way I disputed in our last meeting that disputed ngiuga hĩndĩ gwatuĩkaga atĩ Uhuru wa Kenyatta nĩenda gwĩka press nĩenda kwaria ngĩdispute ngĩmwĩra atĩrĩ wana Uhuru wa Kenyatta ona takorwo aria ndangĩaria ũndũ political nĩ mũkũririkana ngiuga ũguo haya show press yo yeko nĩ aririe kwa ũndũ political yari briefing ya maũndũ ma DRC so this time gutiri hĩndĩ Gachagua leke ithĩ mũrĩ andũ aitũ tutugetekira okay yes we have emotions na tuli arakauna nĩ twenda kuma thĩinĩ wa irima rĩrĩ no irima rĩrĩ tũgũthiĩ na mũtaratara nginya tũ make sure nĩ twa irima rĩrĩ othe ũhoro wa kũmenya nũ ũgakorwo flag bearer wa coalition ile gũthondekwo nĩ Kĩrĩma na Aikamba na Western na Nyanza when I say Nyanza I mean Kisii region mostly na maybe the Maa community Maathai coalition ile gũthondekwo nĩ andũ andagweta rĩ its presidential candidate kana its formation ya thirikari yayo rĩ tukamenya line up 2027 not even next year kogo nĩ 2027 tukamenya 2027 kĩrĩa tũreka thaa ici nĩguo tũregire na tũiguithanĩirie Kalonzo eke presidential campaign akĩrũgama gĩtĩ Gachagua na Ndindi na andũ arĩa angĩ mwena witũ na Martha ona meke presidential campaign oko nĩ Matiang'i nake eke presidential campaign Eugene Natembeya the same andũ othe methe kura cia presidential right no twakwĩrĩria harĩa 2027 rĩ nĩguo tũgaikara thĩ tũrore rĩera rĩa ũteti na ũrĩa ũteti wikarĩte na ũrĩa mũndũ tũrahũranĩra nake rĩ nake ebangĩte hau niho tũkamenya tũgabanga ndama citũ tondũ tũtingĩtĩkĩra thaa ici Gachagua metĩkĩre kumbũria kandi iria tũhithĩte tũtingĩtĩkĩra thaa ici mangiumbũria kandi iria tũhithĩte rĩ nĩ tweheka atĩa nĩ twehĩngĩca tondũ na mangiuga tuge kwa mahana thaa ici moige makarũgamia Kalonzo rĩ wĩna kĩruto kandi ekũmũraga tũtakinyĩte hĩndĩ tondũ Ruto nĩ mũkĩyũ nĩ mũragani haya tungiuga nĩ Gachagua katuĩka presidential candidate rĩ wĩna kĩkana Ruto ndegũkorwo amũragĩte tũngĩakinya hĩndĩ ĩyo tungiuga nĩ Matiang'i rĩ wĩna kĩkana Ruto ndegũkorwo ethaire Matiang'i maciana akamũhingĩra njera so we are dealing twandina mundu muragani mundu conman mundu mwaganu in fact twandina mundu muru muno kura twandina nake uguo no nginya tũngĩkorwo tũrĩ andũ ogĩ na no nginya kura tũrabatara kuhitha ndama citũ tukahitha tugaciumbũragia hĩndĩ yao yakinya uguo njĩra andũ aitũ mũtigakorwo mwĩna pressure presidential candidate witũ mũkamũmenya 2027 tũrĩ hau hakia mari na kwa 2027 either makĩmũmenye maybe December-inĩ ya 2026 no tũrĩ hau hakia mari 2027 ni tondũ mũragĩthondeka kĩama rĩ no wende kwĩra andũ magathura kĩama andũ a kũrora mũndũ niĩ ndinga andũ magathura kĩama ena confusion yo nenda onete kĩũria kĩu kĩoretio I think na he mũndũ ahũrire thimũ directly from Dubai akĩnjũria kĩũria kĩu woria chuma nĩ kĩũria kĩega mũno tũrathondeka kĩama tondũ mũtingĩgĩthi thĩinĩ wa ithurano mũtena kĩama no nginya mũkorwo mwĩbange ta community no ti kuga atĩrĩrĩ tũgathura kĩama ta rĩu he mĩario ĩraririo nĩ gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ na mĩario niĩ ndiretĩkania nayo na nĩ mũĩ niĩ ndaugire show ĩno nĩ ndĩaragia ma tondũ ona andũ arĩa makĩhea platform Kikusta mena Chuma Moto rĩ manjĩrie TV ĩno reke tũmĩtue ya gwĩkaga atĩa kwaria maũndũ mena mũthingi wa ũma na niĩ mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Nyĩrĩ ndinamĩnyita mbaru tondũ nĩ aronania ti mũruto wa show ĩno angĩrĩ mũruto mwega wa show ĩno rĩ ndangĩraririo ũguo na nĩkĩo kona Rigathĩ ndangĩaria mĩario ta ĩyo tondũ Rigathĩ wa Gachagua akoragwo mũruto wa show ĩno itũ nĩ roragĩra mũno arerire gavana wa Irũngũ atĩ nĩ ũkũneana ũcũrũ no ũkainũka nĩ ũkũheana mbembe no ũkainũka nĩ tarakĩmaanishaga atĩrĩrĩ
irongona kuruta andu wira Murang'a ri gutiramata angikorwo kuruta andu a Murang'a wira gutiramata niki kirakimata na wira niguo mandikirwo angikorwo he kindu tigana gavana wa Nyeri na gavana wa Nyeri by the way ngona kwaria na muthuri ucio mwe kwa mwe ria nguthi wa Munyoro ni ngumwetha I need to talk with that man he miario gubatara agaria kurunga tondu ni atengeraga muno na riu guthukia muno aria kuoneka atari Rigathi waria na Rigathi ukoragwo waritie ithuĩ ni twi mwari wa Rigathi no ni atengera akaria yundu Rigathi agatiga kurwo bara ukoneka atari ukumwirite na njirire andu ha kamera-ini gutiri mundu ona umwe Rigathi wa Gachagua eraga andu ake aturia guthi kuga mwathi haria kamera-ini uria Ruto abangaga andu ake akamera we wathi haria itanangui we wathi haria ugani tukwa icoretia we wathi haria rumang'ania Ruto no rutaga wira ucio Rigathi rutaga wira ucio ugo mucemanio wothe Rigathi wa Gachagua angigakorwo ari wigue he mundu wa Teretha Kanu aria kiundu kira contradict no ria twitikitie twita itungatika twita andu agema ukamenya Rigathi waria iyo ni miario ya mundu ucio kiumbe tondu akorwo he kindu gitubatie akorwo he kindu gibatie kunyitithania itungati ti kiama ni wira uria urarutwo ni kiharu ri kiharu ni ndindi nyono ri wira urarutwo ni irungu wa Kang'ata ri wira uria ukurutwo ni Karungu wa Thang'wa ri wira uria ukurutwo ni wa Mucomba ri wira uria ukurutwo ni Murango ekuria Kirinyaga ri wira ucio niguo ugutuma andu aya moneke mena ruri rumwe rwa itungati tondu ni aruti wira nginya wira uria ukurutwo ni kururia mubunge wa Gatundu wira uria ukurutwo ni RC riu ucio gutira marutaga mangitira marutaga tondu wira uria makoretwo makiruta ri ni wa gukararia Wanjiku na wira uria itungati number 1 wira uria mabatie gukorwo makiruta ni kwihotha ni kwiyohia muthiori ni kwiima Wanjiku one kihoto giake na Wanjiku one wega tondu ucio niguo wira uria warutwo ni itungati original kuria Githaka ndukanwanyita korwo thuri acio matiathire kwiima Githaka makiyohia muthiori makihuta makionera thina Githaka umuthe tutingie na wiyathi uguo meyambire mutharabaini ruri ruture icio nicio tungati uguo mundu wothe thaici utarahota gwiciria uhoro wa Wanjiku the people from the Tumbo Kwanza coalition na ndeguire he mundu raterethire kuria agigeria kuga broad based ageria kuga kiugo kiu maita matano bunge a whole MP araremwo nginya ria mwico ntarenda kuga broad based violence niguo araugire ona ndeturarigagiriria ona ndio arambirie ndo serikali ya broad based violence ndanahota kuhitha kire kingoro iyo mikora iyo gutiri ndingituika itungati na gutiri hindi tungiohorwo rumwe nao wanyita mundu wothe wa kirima mubunge senator kana governor utongoragio ni nda yake ucio tutingiohorwo rumwe uguo primarily kira gibatie kunyitithania itungati ni gutetera Wanjiku na kumurutira wira kiama ni secondary ndikarwanyita kiama ni secondary kiama kiano tariri toria ugithia handu we mugeni wa gitio ageni a gitio ri mekiragwo kiihwa nwanyita no ihwa riu tiro ria tumutuke mugeni wa gitio uratuika mugeni wa gitio ni tondu wa kirio kuruta ndikara mwanyita utuika mugeni wa gitio in any occasion in any event ni tondu wa impact yaku thiini wa igogora riku kirio kuruta kuigirira metha-ini ri thiini wa harambe yo ri nikio gitumaga utuike mugeni wa gitio primarily otherwise ihwa ri no kaundu tu secondary tu wa ukiongerera uguo kiama kiria kirarugurio kiama kana kiama kiria kirathondekwo kiama utikinyaniria Rigathi wa Gachagua tikio tugacagura primarily tukamba gucagura wira ndigo ni tondu Jaguti na Kuda Ngutume a Judasi aya othe mathiete mwena wa William Ruto ni twi ni makaharukwo ni roho wa wara ni magatonyo ni roho wa nyoka matuko ma muthia mambie gutengera kuri wa Munyoro na toci mehithite utuko magitwaraga mbeca niguo Rigathi wa Gachagua amathambie amane tigiti mangigoka na tigiti wake magagacagua ri ni tukamathura ndwe mundu agikoni akirutite wira niguo no andu aya matuthinitie miaka igana 5 maturageire ciana kure ciana itakariuka ndikaronyita thino twenaguo thaici bururi-ini wa economy Wanjiku akararaga atarite ciana cikaigatwo mathukuru thino wothe urehetwo ni mikoreno gukararia Wanjiku makihitukia finance bill kuria ndikaronyita andu acio mangicoka moke no tukumena Rigathi wa Gachagua mbeca maheo tigiti kiama giake ri moke marugamio haria ri ni tugathura kiama acio matingithurwo tugathura kiama
nyoka ingiuma nyumba iria ingire nyumba ino ri ni atiga gutuika nyoka itonyoka so andu aitu gutihiri tugathura kiama na hau niho ndenda kurungira miario ya mundu gwitwo governor wa Nyeri mundu gwitwo Irungu wa Kang'ata undu uria wa bata muno ungimetua gitungati na undu uria ngituma aneo bajia gitungati ni gukorwo wa mbere akirutira andu a Murang'a wira aria mamuheire gite kiu wa keri gukorwo akiingira agaikia thauti yake thiini wa national affairs maundu maria mathina mbere bururi-ini uhoro wa abduction to ndaigua waria ri na ndaigua era bunge kaundu gabata muno aramera muthikirie mundu andu aria mamuteheire wira ri that is a secondary assignment but the primary assignment ya mundu gwitwo Irungu wa Kang'ata ni kurutira andu a Murang'a wira na kinyi aria mamuheire wira na to ni autira andu acio wira uria kwagirira ndio ni nginya niwe namba ĩmwe ri acidite nginya wa Nyeri ri in fact kiu ni gitungati number 1 na tondu Kang'ata ti mundu mukigu ri arikia kurutira andu a Murang'a wira ri twakinya ni hindi ya siasa ri agoko kiama-ini kiria andu a nyumba yao mari tondu Irungu wa Kang'ata ti mukigu no na ngigoka ndagika ya muthia ri ingira kiama kiria andu mari ri na turak record yake ni akoretwo akiruta wira wega ri kiu gigakorwo gigitungati wanyita no tutingitikira horo wa riri ati horo wa gugathura kiama blindly hau tutingitikira no nginya tungirora pio na kinyi na ni ndenda nginya rigathwa Gachagua tutigetikira ona hanini ona tungikane obia sigana na ni tukuya nginya rigathwa ona ngikane mamilioni na makunia ni mikoreno ya siasa tutigetikira kunda ngutume kana gakunia ona kamwe kana nyokone mwe ikaima mweno uria yuke mweno uyu ati thambio ni kiama kiu ithuro tutigetikira yake korwo riri taru ugo Kang'ata ni mani akiruta wira na nikira ni akihona ta agetetera no gakinya ni hindi ya githurano ri agoka na UDA na thito agathurwo UDA gakorwo ikuite yagioka nayo tuge gakorwo UDA gakorwo ikuite angigoka nayo ri ni hagakorwo na ciuria nyingi na tondu ni mundu mugiri de sure ni ule ngira ndu ni atiriri no kuruta wira ri no kuruta wira nikuo primary ri secondary ri ni ku make sure na guote tu hari iguru ri utwarana na ciiko ciaku gutiri hindi ungikwa murutu ya taka Irungu wa Kang'ata wacoka uka na UDA neta we moyo wikio ithanduku ni Irungu wa Kang'ata timu kiu githemba kiu ikarwa nyita no ndu ni twakionire 2022 hena atongoria ingi muno morire tu ni gukorwo me mwena wa Jubilee atongoria marutaga wira mari hindi yo ru tutiari andu ugi uria tuhigite hindi yo tutiamenyete maundu uria thaici tumenyete na nikio turathi na mbere na guthomithia andu aitu tondu hau ni twahigi na ni tuka tiga ru cwino ni tuka cwingiru kwaria horo wa ciama haha na hatuka twarie nginya horo wa party primaries no na twarie horo wa ABC na twarie horo wa payslip ni tuguka ha twarie horo wa kindu gitagwo party primaries iria ciikagwo pre-national elections ni cio nominations cia ciama icio ni tugoka ha twariririe tondu hau niho andu aitu monagira thina na hau niho itungati cingeagirwo ngingo nyoka na mithige na hiti na njege na boya ciothe hau niho ciuka cikonera iti andu arega magatigwo aya mweshimwa tugithie na mbere ri nituronire mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga riu no ithiko nini cigitigarite no ngithikeria ground ri andu aingi ni ta matarenda hituke marenda thia coke guku marenda thia coke angithia coke ri igukona impact iriko thirikari-ini na angithia thiete ri igukona impact iriko araire mathabu make ni twikite angithi anyite giti kiu na ni Saturday ri ikiama kiringi kihituke ngai njega izo thina ki thina nake ngai njega tondu hari mundu ureciria atiriri Raila angikahituka ri ati ni akoya voting block yake macio ni maheni jatukano iria ikuo thaici ya Jaruo ri ndirahota kuhithika uguo Raila athia hituke giti hatiro ndu agateithia William Ruto gwika campaign gotinie mweshimwa ri Raila oya giti na Ruto ni akimuteithĩtie muno na campaign ri ndona ta Jaruo cigagikorwo cikiguciririo ni kaundu kau itigako ikiguciririo iyo no kakarera thakwo Rigathĩ Gachagua no wateithirie William Ruto gucinda giti na maingira office-ini ri acokire kumuikia nja hatire procedure ona ĩmwe ĩrabataranika Raila ahota giti kia AU ri gukira Ruto ni ndikuwe hatire procedure ona ĩmwe nwanyita hatire procedure na imwe so arategemea tu na tha cia Raila and actually thaici na gatwire ya Kenya Ruto aikarire gite thaici utati wa moyo wa siasa
Hũthĩra gĩkũ kĩega. Muoyo wa siasa wa William Ruto wĩ moko-inĩ ma Raila. O ũrĩa angĩenda gwĩka nake. Ũrerete mata maĩ mĩiyũtũ-inĩ. Angĩenda kũmũraga no amũrage. Angĩenda kũmũhonokia ona nĩ 50-50 kũmũhonokia ti raithi. No mũno angĩenda kũmũraga kũmũraga nĩkuo kwĩna raithi. Tondũ ahĩtũka kũrĩa AU rĩ hatirĩ handũ handĩkĩtwo no nginya support William Ruto gĩtĩ gĩa presidential. Na gũtirĩ watho no mũgakorwo wohete Raila atĩ no nginya support William Ruto. Ũguo gakorwo kwenda gwake. Angĩkaga kũmũsupport ye ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũnjaru ona ũmwe ũkahũrĩra William Ruto kura. Ũguo Ruto akahũrĩrwo kura nĩ waria nini mũno itangĩkinya mirioni 1 na andũ ake akũrĩa Kalenjin ti rũrĩrĩ ruothe andũ ake tu sub tribe tunini mũno. Ũguo Ruto ndagakinya kura mirioni cigana 2 ona angĩgũrũka una ngĩkatia ndagakinya kura mirioni 2 atarĩ na support ya Raila. Angĩgĩa support ya Raila ndagakiria kura mirioni cigana 3 tondũ angĩgĩa support ya Raila nĩ kuga atĩrĩrĩ Jaruo nĩ igatũkana maita maigana ona thaici nĩ njatukanu Jaruo igatũkana maita merĩ na Jaruo makona kura mirioni cigana magatũkana mirioni 1 rĩngĩ hihi kwa mũhano ehe Ruto. Ũguo Ruto akona mirioni 1 tu kuma kwĩ Raila. Angĩakorwo nĩ ageka atĩa tondũ ũrimũ ũrĩa areka Ruto areka nĩ ta ũrĩa wekirwo nĩ Raila 2022. Raila oya atĩrĩrĩ Uhuru tondũ aingĩraga gĩtĩ na mirioni 8 rĩ na nĩ wega ndĩ tũmũnyitaga ũndũ waka ciro ciragwo na ũngĩ. Uhuru athurĩtwo na kura mirioni 8 kana kura mirioni 7. Raila eciragia atĩrĩrĩ Uhuru tondũ ndararũgama rĩ anyita mbaru niĩ rĩ kura ciake ciothe mirioni 8 ndĩna cio. Ũguo gĩtĩ nĩ sure bet. He was akorirwo nĩ shock. Kura iria onie kuma kwĩ Uhuru Kenya ngima nĩ mirioni 1 peke yake. The same thing ĩyo nĩ arenda gwĩcokera he wi mũndũ gwĩtwo Ruto. Arecire tondũ Raila athiĩ AU ndakarũgama gĩtĩ gĩa president rĩ hakiri ciao no rimwe ona bangi cio tondũ andũ nĩ maranyua nginya bangi rĩ mageciria mirioni ici 7 kana 6 Raila akoragwo nacio rĩ ciothe cigathi kwĩ mwena wa Ruto. Ũguo nĩguo bangi reka atĩa ũguo nĩguo bangi ramonia gũtirĩ kĩndũ kĩu gĩgĩkĩka. Angĩkorwo gwĩ kura nyingĩ akona kuma kwĩ Raila angĩmũsupport nĩ mirioni ĩno nĩ mirioni 1 ena mirioni 1 rĩ na iria agakora nacio 2 rĩ akona mirioni cigana 3. Na icio ciarĩ ndirora ta igaki. Ona no cia gũkinya. Na tũraria ũhoro wa ground ũrĩa ground kũhana tondũ twĩ Kenya na nĩ tũthiũrũkĩte bũrũri ũyũ. Niĩ ndũraga andũ-inĩ njũranjaragia na andũ. Ona kũndũ ndĩreciragia nĩ mara support Ruto nĩ kũrĩa Mombatha. Gĩcũa-inĩ tũrarĩ kũu ũkora ngĩrwo nginya tũkĩrĩ o ahũngahũngi. Ũkoria nake kũu tũkamũra rĩu ũmenya rĩu Ruto nĩ inyuĩ hokete. Makauga ũcio tweteire 2027. Tiga ũguo marethithia atĩ hau na Njoho atĩ to Njoho nĩ ũraka tũmwendete gũkũ. 27 tũramũthithia atĩ ta Kĩmira. A good example nyuo mũrarĩ Mombatha mũrarĩ ground-inĩ na mũrĩ andũ a mohoro nĩ mũgĩkwoya mawoni okoguo nĩguo mũronire rĩ that is the status ya bũrũri wa Kenya ũrĩa wikarĩte. Ũguo Raila kwĩtũka gwake kana kũgwa gwake ithuĩ mathabu macio nĩ twĩkĩte hatirĩ handũ aratũ affect. Arohetũka Ngai njega arogwa oka gũkũ agwoka gũkũ rĩ akĩenda gũ support Ruto sawa aigua akĩenda gũka mwena wa itungati nĩ sawa tũtikamuha tondũ gũtirĩ ũteithio tũgakorwo agĩtũbata mũnene atũrehere na angĩ support itungati nĩ kũmake work easier. Na angĩ support itungati rĩ Ngai njega tondũ tũraiga atĩ twenda kũiga record bũrũri-inĩ wa Kenya kuma twagire wĩyathi a sitting president agarutwo gĩtĩ-inĩ na kura more than 15 million. Twenda kũiga record ũndũ ndagathi ndagĩthĩ Supreme Court ndagathi ndagĩthĩ Supreme Court yatangatho haha Bomas the next day nĩ kwambia ũhoro wa preparation ya handover tũthondeke Kasarani twĩra president ũngĩ. Ũguo Raila agwa gĩtĩ kũrĩa angĩũka mwena witũ rĩ Ngai njega tondũ oka mwena witũ rĩu ona andũ ake aingĩ nĩ makamũrũmĩrĩra. No anyita no nake nĩareka mathabu marĩkũ nĩareka mathabu macio na nĩkĩo ngwĩciria erire ma minister make marĩa me thirikari-inĩ mũkireki mũtikagerie gũtetera thirikari ĩyo. Nĩ wona ta maragia rĩu matithia ngari igũrũ. Ruto ararĩ na gũkũ ta mboga ya andũ ĩkina gũkũ kĩrĩa na gũkũ gwa forana waika tu mũndũ ũramũrũmĩrĩra no nganduare. Nĩwonire minister ono mwa Raila gũtirarĩ rĩarĩ Western rĩ wiki ng'ima kũu akĩgambagamba akĩhingũraga matangi ma maĩ na mĩtũngi rĩ nĩwonire ta minister ono mwa Raila mũbuatĩte already nĩ merĩtwo mũndũ ũtiĩ gwĩka atĩa kũmũtetera. Ũguo
Dalili ciothe nä ironania atä Raila agwa kũrĩa mũthenya wa Saturday rĩ agoka thiĩte gwetha Uhuru na Kalonzo na Rigathi wa Gachagua oka mwena wa Itungati ondå nake nä anyoteire kũinũkia mũndũ ũrĩkũ onake nenda rũbaru rwa mũndũ ũyũ na rĩu kĩama gĩake kĩa UDA nĩ kũgĩkarĩa ũkĩona tondũ ta Nairobi mũndũ kwanja tũĩkaine ta Sakaja hau nĩ hekũriganĩire rĩ nĩ tũronire ODM nĩ ĩramuha no nake rĩ titararega ona tũronete ĩkĩrĩte kanyamũ ka ODM na kuona 2027 Sakaja rĩ agathi na ODM koguo nĩta kuga Nairobi nĩ ĩgathi andũ aitũ mũthikĩria hana mũthikĩria wega biũ ona mũngĩkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe ndanaria kumĩra twambĩrĩirie show ĩno mwaka mũthiru gaka guo mũtikanariganĩrwo nginya thĩ ĩgathira William Ruto nĩ areciria atĩ no arie na Raila athiĩ ODM akarũgama gĩtĩ gĩa president kĩama kĩa ODM niguo ODM ihana tarĩ yo ĩra contest thirikari-inĩ yao tondũ UDA tha tũraria na inyuĩ kaburi-inĩ ĩtigĩtie kũhandwo mahũa nĩ nguo negathira ki na nĩkĩo niĩ gavana wa Nairobi mũndũ wĩtwo Sakaja akĩgeria gũteng'era ODM ũrĩre kuo nĩguo ODM tondũ nĩ korwo na mũcicimũko Nairobi atĩ ya mũrũgamia agacoka gĩtĩ kĩa gavana njĩri andũ aitũ nyoka ĩngiuma nyũmba nene ĩthiĩ riko kana yume riko ĩthiĩ nyũmba nene nyoka no nyoka onengiuma thĩinĩ wa kiugo ĩthiĩ ĩtonye thĩinĩ wa State House nyoka no nyoka na thumu wayo ndũkoragwo na ũrũrũ kũringana atĩ na harĩa ĩrĩ mahinda mothe nyoka ĩkoragwo ĩ nyoka na ũrũrũ wayo ndũcenjagia Sakaja kuga nĩ kuma Kenya Kwanza kana aime UDA athiĩ ODM ĩyo no nyoka o ĩrĩa ĩrathĩnia andũ aitũ Nairobi ũguo ona ingĩra ODM mũcarica no ũrĩa William Ruto angĩciria tondũ kĩama gĩake kĩa UDA nĩ gĩthiru nĩ gĩkuũ biũ nĩ kĩranunga nĩ gĩbuthu angĩciria atĩ kũrũgama na kĩama kĩa ODM no nyoka o ĩrĩa ĩrathĩnia bũrũri ndĩguire Simbarati akiuga atĩ okorwo nĩ ekwenda gũthiĩ aingĩre ODM atige UDA atĩ nĩguo mamũthambie etĩkĩrĩka makamũrũgamia njĩra andũ aitũ ũmũthĩ ũyũ ona William Ruto angĩũka na kĩama gĩa baba mũtheru Pope no nyoka ĩrĩa ĩrathĩnia bũrũri gũtirĩ ũndũ no mũgatũma tũtige kuona William Ruto enyoka ya gũthĩnia bũrũri ona angĩũka na kĩama kĩrĩkũ handa hau nĩho tũhingĩte piũ hau tũhingĩte na to William Ruto mĩkora yake yothe ya Kenya Kwanza tũkonia tuothe komerera arĩa moragithire ciana citũ Alice Wang'ang'a arĩa mahĩtũkire finance bill kũu Alice Wang'ang'a na akũrũria na arĩa angĩ mĩkora ĩyo yothe na Sakaja othe mĩkora ĩyo yothe rĩ tũmahingĩire rumu ĩmwe ona mangĩkaingĩra kĩama kĩrĩkũ ona mangĩgoka na haleluya cigana atĩa andũ acio mũtikanarigĩrwo nĩ nyoka ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthĩnia bũrũri ũyũ Mũcio atanaingĩra haha Kimani Ichung'wa kũrutwo gĩtĩ kĩa majority rĩ he kaũndũ ndaiguĩte ũguo gakĩhĩtũka atĩ Nairobi gĩtĩ kĩa gavana ndigwĩciria nĩ kĩrĩkĩrwo nĩ Mũgĩkũyũ na kĩu Nairobi nĩ nditamainaga mũno na rĩmwe nĩ ĩkorwo ĩhana ta gũkorwo nĩ Mũgĩkũyũ tondũ gĩtĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ takĩo gĩkoragwo gĩ kĩingĩ na he mũndũ ona nĩ baba yao aigĩte in fact atĩ ta gũkũ Kiambu rĩ ona gwĩkwo atĩa kana gwĩkwo atĩa rĩ gavana agakorwo either Kĩnothia Kĩmani kana ũ agatara atĩ andũ a Kiambu rĩngĩ no mathiĩ makorwo makĩoera Agĩkũyũ mathiĩ moere kura Nairobi nĩgetha rĩngĩ makorwo makĩingĩria Mũgĩkũyũ nĩ ũkona idea tarĩ njega Nairobi ĩkorwo yoetwo nĩ mũndũ ta rĩu Gĩtungati mwena wa Gachagua hau hatirĩ ũhoro wa kwarĩrĩria Nairobi nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ aingĩ na nĩkĩ tũtahĩtũkaga na twagaga kũhĩtũka nĩ tondũ wa gũkorwo tũkĩganyagania kura citũ tikana wanyita ũguo na ũngĩririkana mũthenya wa 2013 Waitũ arĩ namba 2 na kura atigirwo na kura ngiri hakuhĩ 20 nĩ namba 1 arĩ na kura ngiri magana matandatũ ma kĩndũ kura iria cindĩtwo nacio rĩ nĩcio ciarĩ na kamũndũ karĩa getagwo Jim Nambaru getagwo ũguo karĩa karũgamĩte gũka namba cigana ndikanamba namba cigana korwo gatiarũgamĩte gĩtĩ kĩa Nairobi 2013 kĩa gavana rĩ gĩtingĩrwo nĩ Mũjaruo wanyita 2022 rĩ tũrahũthĩrirwo ũrimũ mũtheri tũrarega kũhengera mũndũ witũ tũranengera takataka tondũ wĩna ndonyi tondũ angani wa kĩama kĩa UDA thaa ici tũrathĩnĩra kũu Nairobi tũtingĩtĩkĩra ũrimũ ũcio rĩngĩ rita rĩrĩ gĩtĩ kĩa gavana Nairobi gĩgakorwo gĩikario nĩ Mũgĩkũyũ na rĩu ũguo nĩ atĩ andũ mangĩka ũndũ ũrĩa andũ mangĩka rĩ andũ arĩa me Nairobi mamenye kura cia Mũgĩkũyũ ciothe cigathiĩ gwĩ Kĩnuthia kana Kamau ũrĩa ũgakorwo hĩtũkĩtio nĩ kĩama kĩa Rigathi kana ona twĩta community tondũ no nginya hau nĩ tũkaiguithanĩria twĩta community tũkaiguithanĩria Nairobi twanengera gavana fulani mũndũ wothe wĩikaraga Nairobi ikagĩria kura kũu kura yake ĩgathiĩ he mũndũ ũcio hatarĩ korwo kũgayania nĩ tũgũkorwo twarĩtie na ikamba
kura yothe ya Muikamba igakora kigohe mundu riku Haria. igakora kigohe mundu ucio nituko twaritie na Baruya tondu nituko na coalition nao kura ciothe cia Baruya ikagwa handu riku ikagwa hau hau tuko hena confusion iyo ndio ndamya tukuthira Waitu ndiraigura ki make sense tona ndonire na makiambu gutingithurwo Njaruo tondu riu ri uhoro wa na ndĩrona niĩ kura yakwa nĩ ngũruta kũrĩa Juja ndĩmĩtware Nairobi tondũ kaba maũndũ maingĩ maitũ mothe twĩkagĩra tukagera Nairobi Nairobi maundu mothe nĩ ma Nairobi DPP andũ agũtinda ũgĩthuranĩra gũkũ Ruiru na obvious governor gũkũ agakorwo arĩ o akora kama kana Mwangi kana Wambui tukageria gucenjia kuria Nairobi na mheshimiwa Kaira tugithiete uhoro wigie maundu ma bunge na kiri nituronire president kuria mwena wa Isiolo kuria augirwo mbu muno na gwituika ati riu anake ni marakenyitwo is it just kunyita andu ni undu wa kugiriria president ne arehirie muno tondu William Ruto ri andu akenya matiramwenda in general na tariu no ngirora kuria I think ndathire Mandera ne athire Mandera Mandera ari kuo Mandera ni kuria maheanaga ibandi na Wajir he county atanathie he county imwe atanathie either Wajir kana Mandera he county imwe atanathie ya andu acio na county yo ni very hostile ndangirathire tondu kunda rendo na hanini na ria rokire Isiolo ri na maramwira ngo tutirakwenda tutikwenda maheni inue William Ruto are behave ta thigari uria roko Kenya police na roko APs me behave gotuko magika musako mathia makanyita mwanake tawe makamuikia bangi muhuko makamwira makamunyita makamutwara thiini makaiga ta mamukora na bangi na mamuikia muhuko niwe William Ruto are behave ta mukora kule Isiolo anake mamugiriria mamurega na tena kiginya ni atumia andu in general kirinde kia umwe ni maheni ri niwe arambire kumagira hau na hau ati ni andu mendagia ndacia kurefia na arambia kumera na PhD na arambia kuga ati ni mekunyitwo ati ni ndawa cia kurefia maranyua na riko mokire kumugiriria na muthenya ungi maraika atia marakinyitwo acio ti ndawa cia kurefia maranyuite ni anake soba tondu andu aibu ni ndawa makinyuite Murang'a ni ndawa makinyuite Kiambu ni ndawa tukinyuite in general gutiri andu marenda kuigua horo wa William Ruto na narehirie muno ni kunyita andu acio tondu amanyiti hatari mahitia ni undu wa kumugiriria okonde kwenda kugiririo ri ni aikarie mucene Nairobi athi office-ini yake arutire akenya wira office-ini we no wonaga Uhuru agikaga campaign ngari iguru hindi ya wira ona ndamakire muno we urona Uhuru ona mahitanagirio hau taru gwitu ni kuri rami ona mahitanagiria hau Ruto guka gwika campaign gwitu ni kuri rami iria yumite haria handu hetagwo Makuyu Gakungu igatuikania Kakuzi igathiuruka Ithanga igoka kumira handu hetagwo Gatiguru ikanyita na barabara ya Garissa Road ramio ndire yakorwo kuma ria thiombirwo irekerirwo ni Uhuru mwaka-ini wa 2019 na tondu rekerirwo ni Uhuru ri Uhuru we mwenye ndire kinya gwito Ithanga ria muico Uhuru guka Ithanga okire 202 ndikahe kanini muno tondu ndathire kumuona akihoya gite ya president hindi ya Moi niguo Uhuru okire gwito ria muico 202 Duka lonyita oka tuika president auka gwito no farafara na thitima ri ni irokire gwito ginya ciarami we ateguka uguo nikuo tutirabatara handu William Ruto keiciro ngari iguru tutiramubatara ramisi faraisi athia kugweta fara 500 kuria Mandera hati handu marabatara athie ngari iguru niguo faraisi ciekikwo fara yakagwo ni mbia na contractor ndekagwo ni mundu we ngari iguru uguo muhahe ucio akoretwo naguo ri okonde kwenda kuona giconoko ni ikire office-ini yake arute wira ta mundu we office-ini ohoro wa guthie kuhingura mirandi ri kama minister wira wakari uriku taru hindi ya Uhuru ma minister nio marathia gwika maundu macio no ri mundu tondu ciaca reka uthi wira aruta ri ni gutuika frustrated kugiririo ni kugiririo na by the way we na right o yothe president agiuka kuhinga barabara akinye ngari iguru ambie kuheana ndeto cia maheni wi mwendi wa biashara ndufate kuhinga biashara yaku angikorwo we mundu wa welding uracinira hau na Ruto ni oka ukwaria kugambia grade ona ufatie kumiongerera Saudi igambe muno makiria angikorwo we wina drama nicio wendagia na Ruto ni oka kurugamia ngari hau ndunyu ambia kuheania andu na we wendagia drama cihure pio hura drama pio andu mone hena drama ore katia guti mundu ngikuria ni ramya maranyitite ginya mundu wa tukutugu atiria hingiria president candidate na we stage haria kuagira hau na stage haria kuagira ndikana nyita so uguo gutire haya Ruto kawe ungigwa ni ukuina guti mundu gikugiria kuina tondu ucio ti mucemanio wake ni athia thondeke state house ete andu ku ru ungithi gutharia mucemanio to ucio wina mahitia nwanyita no oka kiwanja mukora haria murutagira wira ri we wi hukoranira thuruari ciaku kana mithi ciaku kana shati ciaku kana jacket ciaku ri we ni rafio guti mundu fathi ukuria kiuria
so guti mundu ngikugiria guti mundu ngikugiria na mĩario no William Ruto akoretwo akiaria mĩario tayo wewe ndiwe woni waku ni uriku ino nginya arauga ati munandanganywa na mutu wa Dengu ati musidunge ng'ombe ukona ngerekere Kalonzo ati tondu kwa ikamba-ini mari magandengu mĩario ino yakuga ati wananitisha manajua mimi ni mutu akona PhD na mutu nimesoma ni mutu amesoma ati Kenya angiothe ti athomu maundu maria nginya mari aritie kuria ati Kenya mena ndaimono wewe woni waku ni uriku kuringana na mĩario tayo tuna president urabatara kurwo mutu wake kana ni mwega tondu ni aragira Kenya gitio gukorwo mwendagia Dengu ri tikuga mutibatie kwari uhoro wa ng'ombe na he kaundu kamwe ngwenda kwira andu aitu William Ruto asurvivaga na kindu gitagwo division hindi ya 2022 agayukanirie andu dynasty versus hustlers akionia theni tongania andu oru muno nio matumite muthine nio magunika na thirikari inyua theni mutikinyagirwo na kiria giatumire arehe kindu gitagwo bottom up economic model augire atiriri model ire ikoretwe ikihuthirwo ya trickle down ri itonga nicio cirekagiririo mbeca hari iguru makinya handu magacihingira itikurukaga kuria thini na nikigire ti ni ndoka kugayukania ru kurehe another contrary model handu ha mbeca cikambi iguru ri cikambi athi cithiite iguru ona itonga cingia gukinyirwo ri acio meca ni mebangire oka amenithania muthini na gitonga uyu wega biu muthini aria gitonga utari gitonga muthini ndangitura ndikanwanyita agacoka iyo niyo kandire ahuthirire akigania na tukurufu mama mboga aga mukokoteni aga ndo ciothe na ndo riu tha ici kiria reka ri arasurvive na kugayukania riu kabira this model ahuthirie ndingi yako itonga na thini ndingiria ona ndamigwetaga Hustler versus Dynasty riu ndingiria riu kiria reka ri ararira na kugayukania andu na ukabira agathia konia Sumari atiriri thu cianyu ni gikuyu to nio mu computer na okay biashara-ini andu acio mubatie gwika atia kumamena biu agacoka athie kuria kwa Njaruo akamoni atiriri inyu mutura mwethaga utongoria no kabira ile niyo enda gutongoria hindi ciothe mubatie kumamena muno tondu ni maregire kumatua muthamaki inyue no ni ndana muteithia gwika atia gwetha giti renda muteithite gwetha giti ri ario mamutunyire so akahugurithania gikuyu kwi Njaruo na akahurithania gikuyu gwi Sumari niguo Sumari na Njaruo ri cituike murata wake agacoka aima hau ri agoka ru ningi akambia kugayukania ndu na mithingi uria mwikaga agathii Sumari akamera atiriri inyu murithagia ng'ombe andu aria makendia kahua kao na iria muri moi inyu kai mungendia ng'ombe nyama cianyu muri moi kamungithwa niki kiratuma marĩrĩrio horo wa ng'ombe no mathira na horo wa macani ndeto cia ng'ombe cimakonie naki ugo matienda ng'ombe cianyu thecwo njanjo niguo mutikende nyama cianyu murimo aya ne atahurithania na Sumari ringi na gikuyu agacoka akamworia atiri ikamba na marari ma Dengu ri horo wa ng'ombe mamenyeire ku matiario horo wa Dengu matitike kwari horo wa njanjo cia ng'ombe so nionia Sumari atiri ona ikamba ya ri ni maraingira ki afia cianyu as you speak this William Ruto completely ararira ino ri angigayukania kabira ahorithanie Sumari na gikuyu ahorithanie ikamba na Njaruo ona kana egwithondekera kabira ta ithatu uguo cingemunyita mbaru iyo no tu agenda iyo no tu iratigitwo nayo no tondu nake Ngai no magania ri agacoka akamuharukia matuhu arugama haria agatuhuka agakamba akamuruma inyothe mutikona PhD akamuruma inyothe mutiathire thukuru akarigana atiri andu amatathire thukuru ri arega kumetia certificate niki hindi aendaga giti agithi kwi mundu wa mkokoteni ri mtu wa bodaboda ri mama mboga ri ameraga sasa nataka tutengeneze serikali ya mwananchi serikali ya mama mboga arega kumetia PhD hindi yo niki serikali ya mtu wa chini serikali ya mtu wa mkokoteni serikali ya mtu ambaye si lazima akuwe amesoma arega kumetia PhD hindi yo niki magithi kumuikiria kura thaici niguo amenya athenia matiathomire thaici niguo amenya athenia matina maratathi matibatie kumwa device tondu we ena PhD agithi kuga tuthondeke serikali ya mama mboga ri ka serikali ya mama mboga ya kuringana ithu ya maanisha atiriri thirikari iyuko ya mundu wa kawaida andu a informal sector koguo andu acio nio mari advice ga thirikari to ni yao ugithi kumena muthondeke thirikari ko tamenya matina PhD ningi ona kaba matena PhD tondu we PhD yaku ni ya nyamu na miti na ningi tondu Ruto athomeire horo wa nyamu na miti na nikio okirai aragethia gwiciria ria ng'ombe cingithecwo njanjo
Wanjikũ atarĩ na ndawa thibitarĩ ũcio nĩ mũndũ thomire ũhoro wa mĩtĩ ndĩronire nginya Kenya nĩ tondũ wa gũthomera ũhoro wa mĩtĩ akĩonania atĩ Kenya tũrahandire mĩtĩ milioni 700 ma 60 ndĩronire ahenanĩtie ndĩronire nyamũ ĩyo news-inĩ thiwethe page ya TV ndĩronire akiuga Kenya tũrahandire mĩtĩ milioni 750 ĩyo nĩ mĩtĩ igana Kenya tũrandũ igana 50 kĩndũ Kenya tũrandũ milioni igana milioni 450 aya heria ciana andũ agima tũraigana milioni ta milioni 25 that aya atuge tũrĩ milioni 30 andũ agima milioni 750 ũngĩdivide na milioni 30 rĩ nĩ kuga wewe ũrahandie mĩtĩ igana mĩtĩ ngiri magana wewe ũhandĩte mĩtũkũ we mbura ĩno ĩrairirie rĩ wewe ũrahandie mĩtũkũ tũngĩũria akĩra ma director aitũ me haha ũguo nĩ ũrahandie mũtĩ handũ so mĩtĩ ĩno 700 raiga ĩrahandwo yumĩte kũ so arahanania kana nĩ nginya ũhoro wa mĩtĩ nĩ handĩtwo kũndũ tũramenya rĩu nĩ mũndũ tondũ athomire ũhoro wa mĩtĩ na nyamũ rĩ nĩkĩ gũtongoria andũ gwĩkĩte atĩa kũmũremete na nĩ kĩrathiĩ akarehe njanjo ya gũtheca ng'ombe maitũ Wanjikũ na maitũ Njeri na maitũ Wanjĩra rĩ magĩte ndawa cia malaria magĩte ndawa cia pressure magĩte ndagĩtarĩ kũrĩa thibitarĩ so ena bata mũno ũhoro wa mĩtĩ na nyamũ ũkĩra andũ na ningĩ ugo PhD yake ndiratũteithia na ningĩ ona angĩkorwo nĩ sawa andũ matigĩthomete no nĩ wega agĩthondeke ona irathi cia CBC na maũndũ ta macio tondũ he kũndũ tũrona irathi CBC itirĩ na irathi na nginya gwĩ cukuru tũrona ikĩhingwo tondũ itirĩ na arutwo nĩ ũndũ wa cukuru icio very poor conditions koguo rĩ hau nake nĩ akĩagĩrĩirwo kũrora na tũgĩthiĩ na mbere mheshimiwa rĩ rĩu nĩ tũrona kũrĩa bunge-inĩ maũndũ nĩ ta manyitanĩte ũrĩa arakĩrĩ leader of majority nĩ arakĩenda kũrutwo anga speaker nĩ arakĩenda kũrutwo ndĩrenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ twakinyire kũ andũ ndĩrenda twanjĩrĩria harĩa mwanjo twakinyire kũ andũ a ODM makĩanji gũcoka mwena wa UDA na tondũ kĩu nĩkĩo kĩrehete gĩthagathago gĩkĩ gĩothe na rĩngĩ no tũtarĩrie kana rĩngĩ nĩ mũbango wa Ruto ũkĩeheria Kĩmani Icũng'wa leader of majority na rĩngĩ na nginya arekenda gũthagathagia mũndũ ũkĩgĩne ta Wetangula nĩgetha akorwo agĩtĩkĩra gũkũnja kĩama gĩake na ningĩ rĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ kũngĩgĩtuĩka atĩ opposition ĩyo ĩna majority rĩ is there a possibility no ma impeach Ruto good icio nĩ ciũria njega twambe tũtĩkanĩrie atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa ũrarĩ kuo mũthenya wa ira ũrarĩ kĩndũ gĩtagwo court ruling na cira ũcio wahandirwo mwaka-inĩ wa 2022 hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia ithurano mbunge agĩthiĩ gĩthondeka atongoria minority na majority na magĩcagũra speaker na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũririkana andũ Azimio nĩo marĩ aingĩ according to the numbers in the parliament Azimio coalition nĩyo marĩ na andũ arĩa aingĩ gũkĩra UDA na Kenya Kwanza na koguo korwo watho nĩ wahũthĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo speaker wa mbere nĩo mabatie kũneo priority ya gũkorwo mena majority no tondũ thirikari maita maingĩ nĩ remagwo nĩ gũtongoria ĩtena majority mwena wayo rĩ makĩhũthĩra ũkora makĩhũthĩra wara magĩka maũndũ marĩa mekire magĩcagũra speaker na makĩdeclare mwena wa thirikari nĩguo majority na makĩgũragũra andũ no rĩu gwathio igoti-inĩ ciana wacokire gũtuo kũratuĩka Azimio nĩyo andũ arĩa aingĩ bunge-inĩ na watho ũcio ũrabatie kũ-implementwo without even unnecessary debate tondũ watho wa igoti nĩ ũbuate onokorwo ndũretĩkania naguo koguo mũthenya wa ira Junet arabatie kũ-declare the majority leader na timu ĩrĩa magĩkoragwo nao thĩinĩ wa bunge no nĩ tũronire maradebate nyamũ ĩyo na speaker nake araiga ĩhĩ na rĩu ona agatua cira mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo atĩ agatuithania cira nĩ Azimio kana nĩ aya angĩ no tũgĩetereire oho nĩ kwagĩire na watho ũngĩ ningĩ nĩ kwarĩ na another ruling actually ĩraugire mũndũ ũgwĩtwo speaker ndabatie gũkorwo speaker because he is a political party leader na ũndũ ũcio no ũtũme akorwo age gũkorwo non partisan thĩinĩ wa kũrĩa parliament na korwo nĩ arabuata watho ũcio nĩ ũraiguire ona he mũndũ ũramwĩrire I think Mĩrũ Odhiambo akĩmwĩra ona ayo batie gwĩka atĩa batie kwĩyeheria tondũ kũringana na ruling ya igoti ndũrĩ mũndũ ũrĩa correct hold the office of the speaker because you cannot be a non-partisan at the same time while being a political party leader na rĩu ndarora maũndũ macio either no ikorwo a coincidence watho ũrĩa cira ũrĩa ũkoretwo igoti-inĩ ũragĩtuo on the favor ya maybe Azimio coalition no yage still gũkorwo a coincidence gũkorwo ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ nĩ erĩgĩte gũkorwo akĩra mũndũ ũgwĩtwo Wetangula bunja kĩama gĩake na nĩ aregire na mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi agĩtĩkĩra na Wetangula arega rĩ
no akorwo riu agitindikwo gakona-ini ni mundu ugitogire Ruto kuhuthira magoti no mundu amabataraga tu ugie na nyitiro na ni mariu speaker already ni agite nyitiro na agia nyitiro ino ri agatorwo gakona-ini kariri we no speaker no umenye wina we at the same time we political party leader koguo ndura qualify gutuika speaker tondu no age gukorwo wina partisan koguo riu ri maundu ni meri either resign gukorwo wi party leader na kiama giaku ugibunje ugiikie mwena wa UDA kana ugite gite giaku we uthi watuika uthi na mbere na kiama giaku iyo niyo konera William Ruto ratindika mundu gwitwo Wetangula ume speaker utigite gia speaker uthi ukaiganira gukorwo party leader wa kiama giaku kana resign no gibunje ukiingiria UDA niguo wathore kuratuika we ndungituika speaker tondu wina kiama ri niru ni wakihera tondu already you are partless you are not leading any political party ukorwo ni akinyia ki ni satisfy demand cia igoti so iyo no njira mwe gikwe kihuthwo ni mundu witwo Ruto ita njira ya kunyitira Wetangula mucinga indirect akimwerekeria abunje kiama giake kia hinya to ni aregire Icung'wa nake no ikorana njira ingi ya kumudimin tondu Ruto ni arageria uria angereki Icung'wa tondu ruthuro ruria rutumite Ruto athurwo Kenya ng'ima Icung'wa ni acangire handu kumena kula thaici Ruto amenetwo kirima ri Icung'wa ni acangire handu tondu gutire mu Kenya ona umwe thaici bururi wa Kenya wenda kuigwa horo akimoni Icung'wa nundu gukora kihura githuri ukorwa kiaria uru na ukora na pride na ukora kiruma Kenya na Ruto etamutati ni rona atiriri 2022 ri 2027 ri hatire handu Icung'wa akamuteithia gwetha kura ona ni kumutera akamutera tondu gutire handu Icung'wa oga kurugama kirima thaici kwari horo wa Ruto athikirio ni mundu ona ni akahurwo na mahiga uguo ni arona atiriri Icung'wa siasa kuria ndorete hatire handu ni akandeithia atondu hatire handu akandeithia ri giti giki giake kia majority leader ni giti kinene muno ingi mutunya kugera ruling ya igoti ndikinengere Junet niguo Njaruo ndegerie kumarehe ki hakuhi umenye ni oite Njaruo kama hema minister agicoka ru thaici oe Junet ni arituika majority ri uguo ni une kuga atiriri thirikari thaici igukorwo Njaruo na Ruto na Njaruo ri thirikari manyitanite atia uguo ni marire magwika atia kumuhura uguo no ikorwo njira ingi aretha ya ku reward Junet Mohamed kumwethera giti tondu giti kia majority leader ni giti kinene muno uguo no ikorwo njira ingi tondu ciro cio atwarite magoti-ini waraga gutuo tene niki giratumire tuo thaici haya we ni akirite tutiraigwa gikatia tutiraigwa kiaria na njira imwe ya William Ruto agutumira ngui ciake ikurie we ni gukira akiraga hende atumire gacagua magui make mamurie ri akirire ki o wega biu mwene ngui no we tu uihorerageria itige kuria jirani ungikathi kwena wambie kurio ni ngui na mwene ngui cio ndararia no wabangite wira uriku no wabangite wira ucio riu thaici magui ma Ruto mothe ri ni mahingurire mararia Icung'wa kuria thi na we akirite ki no na ithu twakena muno tondu Icung'wa ni twamuheanire officially kwi Ruto aromuthinja aromwikira ikonia aromwikira mwatu aromuhikia okonie kuhikio uria wothe angenda gwika nake ithu twetage mari Icung'wa ni tumuheanire completely and officially ku mundu gwitogire Ruto eke nake uria wothe akwenda arorutwo giti-ini tutingicakaya ona tungikena muno aroga giti nginya Kikuyu to ni akaga tungikena muno so ithu tutaruririri ni turikanitie na Icung'wa ti witu tuaruriri itu tuathakame ya nyumba itu ni mundu tukunyaneire ni mundu utangituteithia ni mundu utari waciria ruriri tu muthenya ona umwe wega thirikari-ini ya William Ruto uguo we kuruzi giti giake ona angihagirwo thaburia na akunikirwo na therukio as a community hatigirwo turaruzi ucio ni tumuheanite so William Ruto ni eke nake uria kwenda ona ndarabatara kwitha William Ruto wiyumirie uhura mundu njuguma muhure mutwe ta nyokote gwitigira ithu tutingi handu twina thina nake we kanake uria wothe ukwenda wendu kuona after taru Juma agwa uria Raila agwa tondu andu ingi nitaka ona ngiringithania nginya na mieri ya mundu wa Djibouti tuge Raila riu ni akagwa Saturday ndrona tariki tari kamubango riu kambitie riu nigetha ningi tondu hena andu acio auririe mnderonia makiuga no tari kamubango riu ningi menako othe riu ningi magaruke Ruto na mamweherie tondu magigaga kuva dereva kuva makanga aingi ni makuona ta mikari kamubango menako nigetha mahagure Ruto icio ya riri icio ya thirikari ya Azimio
ingĩtuĩka nĩyo majority mahagũre William Ruto ri debate yo ĩho na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ no kũhoteke Junet angĩneo gĩtĩ kĩa majority ri Raila agwe kũrĩa ri aoka arabatara kũnyitana na Kalonzo na nyitane na Uhuru nĩguo moe kura ciothe cia Azimio ũrĩa ciarĩ moe kura cia Wiper, kura cia Jubilee na moe kura cia ODM macoke marie na Eugene na marie na Rigathi wa Gachagua nĩguo kura cia andũ arĩa macupportaga Gachagua kũrĩa bunge na kura cia Eugene ciothe icokanĩrĩrio. So the principles Raila Amolo Odinga, Rigathi Gachagua, Uhuru wa Kenyatta, DAPK, party leader mũndũ wĩtwo Eugene na Kalonzo Musyoka manetwo na mangĩikara thĩ rĩ no mena numbers njiganu kũingata Ruto ko impeach Ruto kũrĩa parliament. They have the numbers. So the idea it is possible, practically doable, nĩ ũndũ ũngĩhotekeka. No rĩu ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Raila endete mbeca gũkĩra mũndũ wĩtwo Judas. Muthenya ũrĩa Rigathi ahagũragwo kũrĩa parliament Uhuru nĩ arĩtie na Raila Amolo Odinga akamwĩra ambunge aku aria nao ndũgetĩkĩra maimpeach Rigathi wa Gachagua na Raila agetĩkĩra na makaiguithana na Uhuru. No acokire agĩtwo nĩ William Ruto akĩo milioni magana merĩ akĩneo milioni magana merĩ akĩrwo webanga wĩra na agĩbanga wĩra njaruo ciake ciothe kũrĩa bunge na senate guothe makimpeach mũndũ wĩtwo Rigathi wa Gachagua. Rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Raila tũtingĩhota kũmwĩhoka igana kwa igana. Thaa ici nĩwe ũngĩhota gũtũnyitĩra ngengere harĩa ndanyita gwa ngengere nĩ mwamenya nĩ ndũ turanyita wega biũ nĩwe ũngĩhota gũtũnyitĩra ngengere harĩa atũnyitĩra ngengere rĩ na ithuĩ tũhatũkie kĩ na ithuĩ tũharũkie kĩrĩa angĩenda. No rĩu ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ William Ruto ndama ici mũciĩ ndaraciona onake nĩ arona no eke atĩa ũguo tũrona no ahagũrwo rĩ onake nĩ arona ũguo no kũhoteka nĩ gwĩbanga arebanga onake akona reke andũ andũ maruo na gĩtĩ kĩa majority makorwo nĩo aingĩ kũrĩa thĩinĩ wa bunge nĩguo njoke njĩte Raila agwa kũrĩa njuke ndĩmũthukĩre kagĩna ndĩmwe rĩu thirikari ndakona ma minister thirikari nĩ ndakũnengera kũrĩa parliament wenu wĩna majority njoke acoke nĩ ndagũthukĩra mbeca njoke ona no bute ma minister mangĩ ta America na matatũ ngongerere andũ aku thirikari no tũkorwo tũkĩmĩrania nawe tũraigana tũrĩrĩ Ruto is a good bargainer he can do that angĩka ũguo kĩũria nĩ rĩrĩ Raila nĩ agetĩkĩra kana nĩ akarega ina by the way twĩ haha Raila aha gũthiĩ kũrĩa AU rĩ nĩ tũronire maumagarire nginya na Ruto we mwenyewe na ambunge angĩ igana rĩmwe na ma minister kadhaa hihi mahũthĩra mũndũ arathiĩ na budget yake mahũthĩra mbia cia Kenya atĩ ni mahũthĩra mbia nĩ mbeca icio agatuĩka Kenya gũtirĩ na mbia cia thirikari ambunge arĩa othe ũraigua igana rĩmwe marathiĩ gũtwara iga kũrĩa Addis Ababa megũikara kũu thikũ ithano nĩ mbia cia Wanjikũ iramarĩhĩra mũkawa nĩ mbia cia Wanjikũ iramarĩhĩra gwĩthambĩra nĩ mbia cia Wanjikũ iramarĩhĩra kĩrĩa mararĩa na ambunge acio mangĩkorwo mena njagiri ciao makuĩte tondũ rĩrĩa ateti marathiĩ nja wa bũrũri nĩ makuaga njagiri aingĩ na matikuaga kao aingĩ makuaga njagiri anako mena njagiri makuĩte cia gũthiĩ kũmahurũkia kũrĩa njagiri icio cikũrĩa mbia citũ cia Kenya no tũtirĩ ndawa thibitarĩ kĩrĩa megũkorwo makĩrĩa kĩrĩa megũkorwo makĩhumba swimming pool hiki icio megũthiĩ kũigwo ikeno icio ciothe nĩ mbia cia Wanjikũ Wanjikũ mbia ciake cigũkorwo igĩka ikeno kũrĩa Addis Ababa Wanjikũ ekonotete thibitarĩ agĩte ndawa cia malaria agĩte macini cingĩmũhũra mbica gũkũ level 5 ndikanwanyita agĩte SHA ĩngĩmũteithia tondũ SHA ndamũria nĩ conmanship SHA ĩkũrĩhagĩra 200 we ũkarĩha 20,000 ũkarĩha milioni 1 ĩgakũrĩhĩra 20,000 wanyita akorwo ũkĩrĩtwo akĩandithĩria mũndũ kũrĩ ta Raila kũgwa kwa na ihenya acoke gũkũ bũrũri-inĩ nĩ acoke gũkũ naruga acoke gũkũ mamenye ũrĩa megũgĩa na rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ by the way kũrĩa AU kura cikagio atĩa tondũ niĩ ndiĩ kura cigaikio no nĩ toĩ kana nĩ atĩa kura cigaikio magaikia kura by the way ũtarĩria kura cigaikio nĩ andũ metagwo heads of state heads of state nĩ ma president kana mabũrũri marĩa matongoragio nĩ ma prime minister a head of state nĩ kuga either nĩwe president bũrũri ũcio kana nĩwe prime minister wake wa bũrũri ũcio na marakiugire Ruto Raila so far ena head of state ta 28 ũguo nĩ kũgweta na kũgweta no magwete kũgweta ndũngĩgirio kũgweta no gũcinda ndũrabatara 28 gũcinda ũrabatara kura 35 na ngamaga mũno head of state acio tondũ ũguo 28 bado ũrarĩ onani kana mabũrũri maragia kĩbaranja rĩ nĩ maingĩ mũno gũkũ Africa maracindana nake rĩu ona thĩna wĩrĩrĩ thĩna mũnene wĩrĩrĩ either agwe kana hĩtũke rĩ mũcĩ tuge agwe rĩ oka rĩ kana nĩ akarega ofa ĩno William Ruto bangĩte kũmũne aneo mbeca
na neo ite ingĩteitha tũgũ thĩinĩ wa thirikari yake ongererwo ĩni ũmenye gwĩ gĩtĩ gĩtakoragwo na mũndũ he gĩtĩ kĩa gender ministry gender ya heano ndĩkoragwo na mũndũ agenda ĩyo ndĩkoragwo na mũndũ na he kĩngĩ ndaigua Mudavadi akorwo anyitĩrĩire he gĩtĩ kĩa foreign affairs Mudavadi akoragwo nakĩo na no prime cabinet secretary na gĩtĩ kĩa mũturi no ingatwo thirikari-inĩ time kwanja nĩ marĩ mũcemanio hoyo wa minister na mũturi ndararĩ no ingatwo thirikari-inĩ no ingatwo thirikari-inĩ any time ũguo hena itĩ ithatũ cingĩthondekwo na mũndũ ũyũ iraheo na neo kĩa majority leader kũrĩa acoke athukĩrwo mbeca akenya no memwe no ngĩ makĩmwĩra ũkaĩ tũbangane tũimpeach mũndũ ũrĩkũ agathi mwena ũrĩkũ most likely o ta ũrĩa twanona agathi kũrĩa kwĩna mbia agathi kũrĩa kaheo itĩ tondũ Raila ndangĩhokwo na nĩkĩo ndaiga atĩ mathabu marĩa twĩkĩte ithuĩ tũta Kenya Raila na William Ruto meke kĩndũ gĩkĩ 2027 hatirĩ andũ tũramabatara hatirĩ handũ tũramabatara othe meke kĩndũ gĩkĩ othe meke kĩndũ kĩmwe magathi ngari ĩmwe na kwĩna mũhuhu atĩ Kimani Ichung'wa nĩ ũrenda kũnengerwo gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũturi nikio nginya ataramaka akĩingatwo there is also a possibility hena possibility bado still William Ruto no akĩigwe haifu kũmũingata nĩ ũrĩa akĩrũgamĩte nake direct no amũtunye gĩtĩ gĩa majority anengere Junet na akiacoke etwa nayo gĩtĩ kĩa minister tondũ na gwaikio maitho kikuo of course rĩngĩ ndagagĩcoka ndikanwanyita rĩu no gwĩkwo ũguo Ruto tondũ obvious no nginya akone aretigĩra rĩngĩ gũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ kana gũtigakona ndagetigĩra by election by election no akorwo akĩmĩtigĩra na could be one of the reason why akoretwo akĩdelay kũrehe IBC commissioners so gũtigĩrĩra gĩthurano kĩngĩ gĩkoma matakĩrĩ kuo no kore nginya aretigĩra by elections nĩkĩo rĩngĩ arageria ku by time nĩguo by the time andũ acio mokĩte ofici-inĩ rĩ ukorwo time nĩ ta atĩa time nĩ ta yathonga na ũyũ bũrũri twĩna mathĩna maingĩ tondũ ndĩraigua nginya coverage ya arimũ mbeca cia health nĩ marĩhaga no matiraruta wĩra ndiũĩ thĩna ũkĩrĩkũ na nĩ aibu mũno kuona atĩ nĩ twagũkua andũ igana tũtware kũrĩa kahinda karĩa thibitarĩ itirĩ na ndawa koguo reke tũkĩoke tondũ Raila nĩ arakĩhoirwo rĩ na no wega kuga atĩrĩrĩ tondũ na Akenya no ngĩrĩgĩ matuĩ thabarĩ ici mwana ciothe president agĩthiĩ na president athiaga nja wa bũrũri hakuhĩ o wiki yona niwe no ũkĩmera ũguo mere nginya campaign cia Raila no arafacilitate cia njĩra ya Kenya Ruto atarĩ ngari igũrũ akĩhenia andũ ũhoro wa barabara hii toka gari atarĩ ngari igũrũ akoragwo e ofici agĩcaina kĩndũ gĩtagwo deals na ndani na mĩkora yothe akĩmanengera mbeca ũrĩa mekũrĩa mbia cia bũrũri atarĩ ofici agĩcaina deal na atarĩ ngari igũrũ akĩaria ũhoro wa barabara hire akoragwo ndege-inĩ agĩthiĩ nja wa bũrũri ndege-inĩ agĩthiĩ nja wa bũrũri rĩ he budget ile akoragwo anetwo hĩndĩ ciothe arathiĩ nja wa bũrũri na aheagwo budget na mbunge akĩra marathi nao ũguo wamwona na mbunge mamũrũmĩire agĩthiĩ nja wa bũrũri he mbeca iria akoragwo agĩthiĩ gũtura mũmbunge gũthiĩ na president gũcoka thikũ icio ithatũ thikũ icio inya nĩ gũthondeka rĩngĩ na mirioni cigana 5 kana mirioni 10 mbeca iria maneagwo nĩ ũndũ wa gũbuata president gũthiĩ nake na nĩ mbia cia Wanjikũ uguo nikio maita maingĩ mwana maũndũ maigana ndaiga maũndũ maigana matatũ ngari igũrũ akĩaria barabara ile wabici agĩcaina deals ciokora kana ndege-inĩ agĩthiĩ nja wa bũrũri akuĩte ambunge magĩthiĩ gũthambia mbia cia Kenya na magĩthiĩ kũhũra ndiro ciao kũrĩa hatirĩ ũhoro akorwo agĩthiĩ atĩ kwarĩria Kenya no wega gwĩka atĩa no wega gũtheria ũguo mbia cia Wanjikũ William Ruto araciria na andũ arĩa ciothe no tukiuge rĩu nĩ agethete mbeca Kenya ũkĩrĩ na mbia ndiũĩ kana we nĩ wonete budget ya finance bill 2025-2026 ĩroka 4.2 trillion ndamĩrora wega nĩguo ndaigua andũ makiuga no nĩ tũkũrora na maũndũ marĩkũ me thĩiniĩ nĩguo tũmenye ĩraraivu atĩa into that figure na tuone nĩ njĩra irĩkũ mathondeke tau cia gũkĩrogota mbia okorwo nĩ tũkũrora tũgũcoka kĩwanja nĩ tũkũrumania nĩ gũtirĩ mũndũ na mwana mũgongo ndĩronire kũra predictirwo in 4 months time mĩrũrũngano nĩ yacokereria ĩrĩa tarĩ yothe twamĩrora tuone nĩ tũgũcoka bararĩ no barabara tũgũcoka koguo nĩ twagĩkinya hau mweci mwagagĩkorwo haha ũguo nĩ gũthiĩ ũrore nyamũ ĩyo hana nĩ gũthiĩ ũmĩrore ũgagĩũka ngamĩthoma yothe ũmĩthome yothe ngũruta wĩra ũrĩa mũmbunge batiĩ gũkorwo akĩruta ngamĩthoma yothe tondũ ambunge itũ aingĩ matigĩthomaga makoragwo me busy kũmburuka na gũkũ biacara ingĩ makorwo magĩka maũndũ mataramateithia ngamĩthoma yothe tũke tũtarĩrie Wanjikũ haha na rĩu mĩaka ĩno ĩtano nĩ ona kahero tũgũkorwo twĩkĩirwo nĩguo tũrona na Raila na DPP ta rĩu angĩkorwo mbunge maũndũ marĩa matarĩ ma bata manĩ mathiaga kũrĩa kũrũganĩria kana
taru ira marogeti karwe mathigiri maundu maria matari mabata nginya marutane nguo kuu nginya kwi marute sati na ndure waigua makiarĩrĩria ũhoro wa SHA ndure waigua makiarĩrĩria ũhoro wa nginya maundu mangi mabata ndure waigua ũhoro wa barabara no rĩrĩa kũratuĩka atĩ he mũndũ aranengerwo ngagĩtĩ gĩkĩ maingĩraga kũu marĩ othe ũguo bunge nĩ iwa rĩa ndiro rĩrĩa mathiĩ kũ impeach mũndũ makoma marĩhĩtwo mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte rĩrĩa mathiĩ kũhĩtũkia finance bill makoma marĩhĩtwo ũkamona bunge maihũrĩte ũũ hena ndiro debate ĩrĩa ĩho hena ndiro ĩhũrĩtwo na rĩu mĩaka ĩno ĩrĩ rĩ mheshimiwa rĩ koguo tu expect hatirĩ wĩra ũkũrutwo aca gũtirĩ no njĩra ndakaigua na mwĩhoko ndagakorwo na mwĩhoko gũtirĩ wĩra ũkũrutwo angĩkorwo mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩrarutwo wĩra rĩ thaici tũrete gĩthurano rĩ rĩu twatigia mwaka ũmwe rĩu tũthiĩ gĩthurano-inĩ nĩ mwaka ũmwe twambie rĩu campaign cia hũihũi ũguo mwaka ũmwe nĩkĩ gĩgũkorwo wĩkĩtwo na already thaa ici campaign nĩ cianjĩtie nĩkĩo ndĩeria andũ icio barabara maragwetagĩrwo kũu tarĩ poem arambĩte akarica itarĩ poem icio mũtingĩciona itingĩakona mahinda gũtirĩ na mbeca na ciana bũrũri ndiũ kũrĩa tũkarora tondu yani urakora bunge na ruta ria nginya motion ni cia bata taru iria cia bata cia twaragwo ni amethu cia abduction icio matingĩora mathaa ma kwarĩrĩria icio no rĩu haha marathi kũgambia kanua kũrĩa makĩbicara na ngari niho makenagĩra mũtirakĩregania ateti no wĩra mũgatũrutĩra rĩ tũtirakĩra wĩra ũkĩrutagĩrwo Nairobi no rĩu nĩ tũrutĩrai wĩra rĩu ona tũtirahoya mbeca nĩ citũ nĩ ithuĩ tũrutaga igoti ũguo mũrengire mbeca nyingĩ a bunge arĩa mũrerorera rĩu ona kahinda gaka chuma moto wa tũtiroria maũndũ maingĩ nĩ matũthondekere health na gĩthomo ona mũtikarute wĩra ũndũ ũngĩ ona mathondeke ona matuhetu ũgima wa mwĩrĩ tũgĩthoma to nginya tũthome ona tigana na thondekai health tũnengereni tu ũgima wa mwĩrĩ tũrorerei hau tu na Ruto nĩ ekwenda kũhũrwo iboko nĩwoni atĩ SHA ĩkũrĩhagĩra kĩndũ ta 2% ya mbiro yaku ũnjĩra nĩ thaa ici mũndũ wĩna SHA na ũtarĩ nĩ ũndũ ũmwe nĩ ũndũ ũmwe angĩkorwo nĩ 2% nĩ ũndũ ũmwe chuma ti atĩ nĩ ũndũ ona kabora tarĩ waiga nĩ tondũ ũmwe na nĩ ũndũ ũmwe ũngĩthiĩ kũrĩa thibitarĩ tarũ mataneti ũngĩthiĩ haha Thĩka SHA ndĩraruta wĩra gũtirĩ rinda mama nĩ ona mũndũ ũtarĩ SHA rĩ thaa ici afadhali gũkĩrora wĩ nayo tondũ ndarakĩrĩha kĩndũ wanyita ũmenye thaa ici mũndũ wĩna SHA na ũtarĩ othe nĩ mageka harambĩ biro yoka no mũrĩka harambĩ inyuothe ndamakire tuthiĩte mũcango wa MCA ona thaa ici ndiũĩ kana nĩ aumire thibitarĩ nĩ mwetete mũcango gũkũ Juja MC agĩkwo mũcango na kwĩna SHA maita merĩ na kwĩna SHA MC nĩ areka harambĩ rĩ mũkenya wa kawaida na ndamũria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ bata wa insurance o yothe ĩkũrĩhagĩra maũndũ marĩa ũtangĩhota kũrĩha na cash ũyũ nĩyo purpose ya insurance wanyita no rĩu angĩkorwo insurance ĩno ĩrakũrĩhĩra mbeca iria ũngĩhota kwĩrĩhĩra iria ũtangĩhota kwĩrĩhĩra nĩcio ĩtararĩha rĩ ĩragũteithia nakĩ ona hatirĩ ndĩna mbiro ya 700 rĩ SHA ndĩhĩre 15 rĩ magana matandatũ ma itabaĩ ngũruta kũ kũrĩa ngũruta magana matandatũ ma itabaĩ rĩ ona ici 15 ngũkĩona ndũngĩaga no ũkĩone matandatũ ũkĩaga 15 kweli ndũngĩaga so nĩkĩo ndĩria andũ aitũ ĩno nyamũ actually SHA ĩno yũkĩte specifically William Ruto aramĩhũthĩra gwĩtongia na gwetha mbia ona rũcinĩ nĩ njiguire na nĩ ndamũthomeire Facebook ngĩmuonia nayo ongereirwo mũndũ arĩhaga insurance ya NHF 500 ĩno arĩhaga 1000 na 400 nĩkĩo ndo William Ruto ahingũrĩte gĩa kũbũra Kenya mbeca mbi ciothe irathi mĩhuko yake nĩ orarĩa atĩ na mũtikahenio nĩ orarĩa ciothe to itirakĩra andũ thibitarĩ ona nĩ ngũigwĩte ngathĩti-inĩ he kambuni iria cinengeretwo tendo ya SHA na ndaigua ti kambuni njega ona hanini ũhoro ũcio nĩ ngũthiĩ gũtuĩria nĩ ndĩrĩũka kũmwĩra na SHA kũruta wĩra rĩ SHA kũruta wĩra wa thirikari yenda SHA ĩrute wĩra rĩ nĩ kũrĩha broga ciuge nĩ ĩraruta wĩra wewe ũrandirikania kothe twatunire andũ no wega njugĩra haka maitwo niĩ nditigagĩra mũndũ ta Moses Kuria rĩ mũndũ wĩna hakiri ng'ima mũthuri wa mĩaka 50 na akauna rĩ ũndũ mũnene angĩka nĩ akarogota mbia cia SHA akoya agathiĩ agetha broga marĩhage menithie propaganda ũrĩa araruta wĩra ta imagine Kuria kota angĩiguĩra tha atumia gatundu arĩa maraciarĩra thĩ arĩa matarĩ na nginya ũhoti wa kũrĩhĩra nyamũ mahota gũcira ciana kota angĩiguĩra nginya njirani cia kutha andũ arĩa maragwa kũrĩa kwanyu tondũ SHA ndĩramarĩhĩra kota ona ta kono thũire ya Kenya arĩa angĩ othe mũndũ ũtoma Moses Kuria rĩ ndũcaĩre neighbor ciaku hau a Wanjĩra a Njeri a nyina Kamau arĩa marathĩnĩka nyamũ itaruta wĩra and I want to challenge you Moses Kuria angĩkorwo wewe advisor wa thirikari na nĩ SHA nĩrutaga wĩra ũkotwonia a single situation ĩrĩhĩire mũrwaru wĩna bill ya 700 thibitarĩ ĩkamũrĩhĩra mũrwaru ũcio akainũka hĩndĩ mwarĩ ha program ĩno maigaga atĩrĩrĩ ati tunataka tulete bima ya afya ndio siku ingine Mkenya asiuze shamba ati akienda kulipa bili ya hospitali tukue na universal health care ambayo itakuwa inamlipia etugo William Ruto agamba gũkũ ngari igũrũ umuthi ũtoni atĩrĩrĩ
ukwa kwendia mugunda waku niki na taito yaku curie wina biro ya 700 cai kurihire 10,000 I want to challenge you Moses Kuria, come out tiga kuhenia andu aitu aikonu wendete ruriri uka utwire uka utuonie uria iraruta wira arateithia andu atia tuonie murwaru umwe iriheire thibitari akainuka ate kuria show us a single situation how ndona aria muhecito ni matuonagia ringi umwe yagirwo kwekirutira mundu wothe wira ndathi ndakuria we ukanjira cana iraruti murarutire wira riu mapostaga murwari umwe ati mapostaga mundu umwe ati ni amurutire wira uria marihite uria mateithitie uria mekitie mathi makariha mathi makariha na nginya kionje giki gitagwo makarina ndagitakeje to ni kionje no ni kionje gia gwitua utuko githia na maguru kugira mbia gwa kindiki muthenya gigatinda huitia-ini kionje giki gitagwo makarina githiaga utuko utuko githiaga gigathi kwa mundu witu kindiki kagira mbia no muthenya gitiko maguru iko kuitia-ini kionje giki kirathi gikoya mutumia gigathi gika abracadabra gikarehe kamera gikarekodi gikamutiriro uria kuga uria cai muteithitie no uria cai murihira mbiro niguo ndiguira kiuga handu mwanyita ni moke tuthie Thika level 5 ni moke tuthie Murang'a kwina arwaru maihurite kuu ni tuthie arwaru acio tuonio uria cai iramarihira mbiro makairuka matekuriha ni matuonie tutige kurehewa special cases cia cai ciagirwo gukorwo ati uyu ndinarutira wira ti ati ora arutire wira special cases yagirwo ko ati wewe special tondu cai ni raregire hari we no ndegwo ko special ati ni rakurutire no kaigwa ko ndutaruta ene chefu toigwa uguo kwagirirwo atiriri cai ti ati niyo matwire ni iraruta wira ni ithu tuge ni iraruta wira twiyonere na tuone na andu matwire ti ati ugapost ndwagwo ko wagirwo gupost tu mundu uria tanarutira wira riu njuge atiriri uria arutira wira rukira kiandura muno ri Moses Kuria ona ufatie gwikirwo ngonia tondu wa riri NHF ri yaruta wira bururi-ini kundu guothe mugitwira muragura system ingi njega ya ndani ya SHA iria mwendeirio 104 billion ati yo niyo system iyo ko iki njega system iyo uraigwa na ikuru ndi yaruta wira he kundu yaruta wira he kundu yaruta wira NHF njuru ri yaruta wira kundu guothe NHF njuru ri yakurihagira mbeca iria nyingi ukerira twa tunini NHF njuru ri atumia itu maciaraga mundu akaima na kirai na gacuka gake akainuka ndarihaga ona ciringi ona imwe NHF njuru ndikanwanyita SHA ino yao ri marathi makarekodi mundu umwe makamurehera kamera hau guo makamutiniria kuga makonia a Kenya na mundu uyu ni matige gutuonia na njira Kenya icio ni kakara muona mundu wa thirikari uraiga SHA ni aruta wira na agaturehera mundu umwe iyo ni atige gutuonia mundu umwe ni athi level 5 Thika ni oke Murang'a ni athi kuria kiria KNH ndikarwanyita tuonia arwaru aria mekumaga na 5 arwaru 1,000 ri uria nyamu yo imariheire mwecimu kaire turiganirwo ri akoire chef ndari njega ni andu bata complain ni uraiguire Kenyatta hospital mundu athijitwe thibitari ndoni horo ucio urangeirwo ngingo thibitari turoni horo ucio na ni horo wa kumakania muno na ministry ya health ni ifati gucokia ciuria icio ni hagirwe cokia tondu murwaru ucio arakire moko-ini mao na oho actually ministry ya health ni ifati nginya ni mafati kuriha nginya family ya mundu ucio biyo ni fati kumariha tondu mundu ucio arakire moko-ini mao under the care na ni mararihaga ni marihaga gitanda kiu makariha ward iyo na makariha urigiti uguo mundu ucio arari under special attention kana kia ya thibitari riko ya thibitari yo lozi mafatie kuria family yo pesa na mwecimu atukirekereria nie ira ndiramakire chuma moto ndie ndona mururungano wa andu amawathe agikorwo cio njeru ni ikurungana bururi na njira ira Nairobi na by the way makarina tondu tugane atatagira cio njeri ni cio njeri kwa atatagira kana kuria bia ciao maranda manite niki tondu atinda kuga thirikari na hateithia cio njeri maranda manite niki na riu tigo guo ni ndironio nake makari na akiuga akirira hau gavana ni arariragira nake gavana akiuga ati niyo mathikagiriria he ndie ndakiona kundu ati andu mena mawathe makirurungana ira korari muthenya wa mbere nginya bururi urukidagia cio njeri irarurungana riu ona ndironio mundu akiuga ati riu andu aria matigarite kururungana no agurukie riu mwecimu ndio riu ngitara andu meki atia 27 nigetha tuke andu aya marakiria mbeca tau tagikorwo ni mekuoya na mbunge mathie andu tu moe kura atire na njira ingi na moi bande tene mundu wothe oe gibande utari gibande na marakinya miaka muciari wi hau na wina ciana cirakinya miaka next year but one make sure monasu ni oe gibande na oe kura bare twarwa guti kindu gitu karwa nayo kura niyo gakorwo irithathira njega muno haria bare utine kuinukia mikore riku na twara ndamwirire tutire na kora mbunge Kenya tutire na mbunge na tutire na senate ni mikora iku ni mabroka
nĩ macaitani nĩ andũ mathire kũu gũthondekaga ndirũ nĩ andũ mathire kũu gũthondekaga ndirũ na hĩndĩ ciothe wona mbunge kũihũrĩte ũũ motion kana bill ĩrĩa ĩkoragwo ĩ mũthenya ũcio ĩrabatara kũdibatwo he kĩndũ makoragwo makĩona thĩinĩ wa kĩ thĩinĩ wa nyamũ ĩyo twatwarire andũ mathire biacara kũrĩa mbunge we don't have a parliament ũguo 2027 tũrabatara gũthambia mbunge ĩyo yothe gĩko gĩothe kiumio nja gĩcinĩrwo hau nja gĩtigacokio thĩinĩ nĩ rũhuho State House tũthiĩ gĩko gĩothe tũhate State House gĩcinĩrwo harĩa nja gĩtigacokio thĩinĩ nĩkĩ nĩ rũhuho nyũmba icio ciothe ihatwo Senate ihatwo ĩtigwo ĩtheru Parliament ihatwo ĩtigwo ĩtheru State House ihatwo ĩtigwo ĩtheru rĩu tuikare thĩ tũrehe andũ angĩ erũ mena mĩtugo mĩega mangĩhota gũteithia bũrũri ũyũ but for as long as twĩna ambunge acio mekũu twĩna Senate ĩrĩa twĩna president ũcio bũrũri wa Kenya wĩ hairũ sawa ndia tukinyie hau mweshimwa tondu ndeto maugire tutigacoke kuga no nginya tukauga uguo tungĩaria tutire maundu maya nĩ maingĩ mũno na nĩkĩo twendaga tukamarehe matina tukarehe program ĩno tukarehe ĩngĩ na tuthiaga ũguo o kahora tukimuthomithagia na tugire show ĩno nĩ ya kwaria ma harĩa thirikari ĩreka wega tukamwĩra haha nĩ eka wega harĩa ĩrahĩtia tukauga nĩ ahĩtia koguo rĩ niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ mweshimwa nĩ gũgĩkorwo gĩtungĩra ũhoro nake Chuma Moto nake mwena ũrĩa ũngĩ agĩkorwo agĩtambũra TV iria tũkĩrĩ nacio na tũgakĩonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na tũtikũra mũno nĩ tondũ mũratwetha mũno tũtikũra mũno yes koguo niĩ handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV manjĩtaga DPP na ngeithia andũ a Mambatha hena andũ tũracemanirie nao by the way Mambatha na marakenete mũno na maranjĩra atĩ nĩ mabuataga show ĩno mũno koguo Mombasa nginya nĩ maragĩtũbuatĩrĩra gwĩtagwo gĩcũa-inĩ na Gĩkũyũ koguo thank you very much onawe kũrĩa guothe ũkĩrĩ either wĩ thĩinĩ wa bũrũri kana wĩ nja wa bũrũri kũu guothe ũigue wĩ appreciated mũno na ũngĩkorwo na kĩũria kana ũngĩkorwo no kĩrĩa gũgĩkorwo kĩarĩrĩria na kwaria na mweshimwa kana ona ithuĩ namba nĩ tũgĩkorwo twandĩkĩte hau ũguo namba ĩyo no wandĩke message WhatsApp kana no wandĩke message ya inbox kana no ũhũre na namba ĩyo bado no tũkiugaga atĩ no ũngĩkorwo ũgĩsupport nayo koguo nginya kahinda kangĩ kuma kũrĩ kwa Kikuyu Star TV nĩ njĩtagwo DPP Chuma Moto mweshimwa nĩ wakwamba kuga ũhoro itanatambũra na kĩheane namba onakorwo nĩ tũkorwo tũmĩandĩkĩte nĩyo no tũkorwo twandĩkĩte haha ake na no gatumire hena channel iretwo Honorable Isaac Mungai into bracket kijana msafi subscribe harĩa YouTube the new channel yakwa ya YouTube na gwĩciria Kikuyu Star nĩ egũkĩra andũ ake ma subscribe ũndũ ũmwe na Chuma Moto nĩ ekũra andũ ake ma subscribe channel ĩyo nĩguo tugakorwo bado tukiaranĩria na kũnyitanĩra nĩguo maũndũ makorwo mathiĩ magĩrĩte mũno makĩria njuge Ngai witũ amũrore Ngai witũ amũikarie Ngai witũ amwende na makĩria mũno amũhe ũgĩ wa gwetha mbeca amũhe ũgĩ wa gũikarania na andũ na amũhe ũgĩ wa kũhota gũkũrana maũndũ nĩguo tũtikanatahwo na tũtikanahĩngĩcwo mwaka tũrorete wa 2027 twĩta Kenya tũgakorwo tũgĩtua matua mega nĩguo tũhote gwĩkombora na gũkombora njiaro citũ cigoka niĩ njuge njĩtagwo Isaac Mungai kana kijana msafi na nĩ chairman wa Nugema na ũngĩenda kũnyita namba yakwa ĩkoragwo 0706227959 0706227959 na namba ĩyo nĩ pinagwo kũrĩa gwa Kikuyu Star na ĩgacoka ĩgapinwo nĩ Chuma Moto TV na media ciothe tũkoragwo twĩ nacio Facebook njĩtagwo Honorable Isaac Mungai kijana msafi TikTok getwo Honorable Isaac Mungai kijana msafi na channel itu njerũ ya YouTube iretwo Honorable Isaac Mungai kijana msafi ona kuo nĩ ũkũnyita na no tũgũkorwo tũkĩaranĩria yes thank you very much na njuga ngiona we wĩroreire nginya haha ũguo we mũndũ wa bata mũno na we wĩ royal fan koguo gĩkorwo nĩ werorera nginya haha na ndũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno no ngũhe na gĩtĩo mũno ũtuĩke wa gũsubscribe no hau ũingĩre hau ũsearchie YouTube ya mũndũ kĩgeta iretwo Honorable Isaac Mungai kijana msafi ona tu subscribe twĩke atĩ no maũndũ mangĩ tarũ rĩngĩ tũkorwo tũgĩethana na maũndũ marĩa araigua mamũkurĩra nyũmba kana harĩa rĩngĩ tũrĩ nake ũrĩmonaga kũu kwa Honorable Isaac kijana msafi na actually purpose ya tũkorwo na channel ĩno nĩ rĩrĩ tũrorete mwaka-inĩ wa siasa ũguo hena maũndũ maingĩ mũno tũrĩkoragwo rĩngĩ tũkĩaratia andũ ũguo ndina channel ĩyo rĩngĩona ndĩ nyũmba he maũndũ ngũmũ alert tondũ gĩthĩo gĩkĩ tũraigire for the first time maũndũ mothe tũgwĩka live tũgĩtaragĩria andũ na for as long as no manjũragire okorwo matikũnjũraga ngũkorwo ngĩmũ update ikinya gwa ikinya maũndũ marĩa mothe megũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrorete ma coalitions maũndũ ma siasa maũndũ ma gĩthurano
ikinya gwa ikinya tiga ona manjuragire hatie kaundu ona kamwe mugacirwo kana kaithirwo ndi hau ndimburanagia mothe nikio turonire tugia na channel uyo niguo ona ndi nyumba ninguhota kumwariria na ndimwikirire na tuhote gukorwo tukianiria tugacoka ningi tugayuka show tugagitamburukia maundu maria mothe tugitamburukagia na matigo kuraga na matigo thakame ko muhithe thakame-ini ya gaturume na tondu maundu maria twaragia haha ni maundu mari kuona ta he mundu ungigwetha in any way tondu twaragia maundu mama na maundu maria mothe twaragia ni maundu me on public domain ni maundu maria mariho ni maundu maria mariho eni na nie nandikire no ndungi wa gukiuga tiga ringi ngigeithia andu makiigana na mundu kene ta Evans Mwangi ne nguonaga ugitwira kuma kuria Q8 mundu kene ta Gladys Masharia mundu kene ta Jerry Kirema kuma kuria mwena wa Germany mundu kene ta Joyce Anthony mundu kene ta David Kahura mundu uria Gladys Masharia ndamutambura mundu kene ta Mumbi wa Wacira thengi muno tukana muno ni nyothe muturagira Naomi Mohamed Muhammad turagira ngundu kera Naomi Muhammad na video yako jana kazi safi kwa ni mundu kenda ucio ta Mama Mwangi mundu kenda ta Liz Kathe Dust kijana ni andandurite ni Kathe G na no andurite Hawaii kunjuria kari gani mundu kenda ta Liz Wilson mundu kenda ta Joyce Moirore Agnes Mwaura Lucy Maina Teresia mundu kenda ta Naomi Kathe Caroline the Alice Kariuki inyuothe nitukenaga muno ni inyuothe mukorwo mukirorera na Beyond the Past inyuothe nitukwa Muhia Joseph Susan Kafuru Kaburu inyuothe nitukenaga muno na ni ndimwenyete okaraja wa gatonera Chuma Moto TV na muthenya wa muthi nituma na murukaine ta Mururi TV nituma na murukaine ta Mount Kenya Digital TV nituma na murukaine ta DPP kuma kwa Kusta TV nituma na murukaine ta Chuma Moto kuma kwa Chuma Moto TV nituma na murukaine ta Moses Irongo kuma kwa Kikuyu Update Kikuyu mundu kenta Moses Kikuyu Gikuyu Empire TV na tuma na murukaine ta Gikuyu Pop Media na tuma na Mount Kenya Digital kandi mucokere ringi na uguo niguo tukiuma koguo giko ora wothe wako kirorera video no nguhe na gitio tuika wa subscribe nigetha hindi ciothe tugikira video wakorwo wa mbere kwiyonera ni thengio muno nginya muthenya ucio ngiri ni tuonane Chuma kairandikie ri andu eri ingiarigana na ni oru muno mundu gwetwo James Wines kuma mwena wa USA na mundu ungi witikaine ta Teresa KK aumete kure mwena wa Israel ona inyo moigwe mwe very much loved and appreciated thank you very much mundu kaina ta Susan Wanjiru ingiariganwo ni ucio ni angiahura na Lucy Maina acio ni andu mangiahura na mundu kaina ta Purity Njeru na Jude Wanjiru David Njoroge ne korigandeire David Njoroge uga ni watching from Minnesota Kenya Peter Chege ona inyo ni tumuonaga inyuothe Susan na inyuothe muturagira muku bururi ni wa Kenya nja wa bururi inyuothe ni tumwendete muno na muthina mbere na kwirorera na angiko wina undu urenda tukorwo tukiaririria namba ni cici tukorwo twandikite haha uguo na tuguona ungikona na support yaku ni rwa ringi gutunyitira ta kuriha venue no tukorwo tukiappreciate na njira nene muno tutikwaria ndungi ngai njega turikie ni uguo thank you very much